Nyatene makolo magerira amamakilo agatoro metondo neo makireire baracia thino na gikeno keno ciao kou matuine makemenyaga uko thino utire mwao keno cia thino ni igathira metigo iuga gĩa gĩkeno metha-inĩ yake nĩ makainaga na gĩkeno tanjia muoyo nĩ makaheo nĩ mwathani maithori mao magathira nĩ kwĩrorerwo thioithaitũ mũthamaki nĩwe rũthaka kĩgongona-inĩ kĩrĩa theru rwatuirwo nĩ Jesu tawa thĩ yothe betũrũ nake agĩtuo gĩtu gĩa ũcurie ta ũcio gĩthera ndũrĩrĩ-inĩ ciothe arĩa marũmagĩrĩra ũtheri wa tawa ũcio nguga na matikona mũmarigĩrĩria mũrango-inĩ wa igũrũ magatonyo thĩinĩ makagocagwo nĩ araika mamarigicĩirie athuri arĩa mena thũmbĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene moigaya nĩ ambatu magatoria thũitũ nĩ arĩa mamenyagĩrĩra ũira wa mwathani makamũtungatagĩra mũthenya na ũtukũ magĩrĩirwo maikare mũrĩithi wao mũndũ mũthingu ũiyũirwo nĩ ũhoro wa ma angĩcemania na gĩkuũ ndetigagĩra mũrĩithi wa andũ a caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ngombo cia ngoma mwathani wacio nĩ gĩkuũ nĩkĩo mũtũmwo mũnene wa caitani mũrĩithi wa andũ a caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako andũ a Jehova mũrĩithi wao nĩ mwaki tondũ meragwo nĩogoka makaigua guoya mũrĩithi wa andũ a caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ciana cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo mwĩrĩ werũ nĩ ũkoragwo matingĩmaka mũrĩithi wa andũ a caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako Jesũ nĩarũire mbara nene na gĩkuũ agĩitwo thakame gĩkuũ kĩaninwo hinya mũrĩithi wa andũ a caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ndũrĩrĩ nĩ ciumbũrĩrwo itige kũmakio thĩ gĩkuũ mwathani witũ nĩa
keotia Mori Wandwa Saitani Tagogiku Kiona Gonia Dwa de Ode Makamako de Ateke kabone boda maki Niaruti leonene wa mwago wake Ageuka mwere wa ukuthe Toka mwana yoka koiero thigu Mbeo ya teri ni uria munoru Muoyo wa thino metereire uria makarerwo Nimagetwo muime kwi nyambu ya thi Nĩũndũ nĩoigire ndakamatiga Tũkamuona gĩũka kũiyĩrwo thingu Mbeũ ya tĩri nĩ ũrĩa mũnoru Rĩrĩa oka mũthenya wa gũcoka gũkũ thĩ Nĩarĩa mena rũri rwa rĩtwa rĩake Mandĩkĩtwo na ũgĩ wa Roho Tũkamuona gĩũka kũiyĩrwo thingu Mbeũ ya tĩri nĩ ũrĩa mũnoru Na onokeire igai-inĩ rĩrĩa rĩa tene ma Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Nyũmba ndĩngĩrũma ta wake igai-inĩ rĩrĩa rĩtangĩinĩka Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Ngai nĩaiguaga na rĩu etereire arore kana nĩ ngwĩrira Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Ikũmi na ũmwe arĩa matakunyanĩire Mwathani Jesũ Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Gũtigare iria rĩtangĩinainĩka Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Tũgathiĩ matu-inĩ nake Caitani na andũ ake magaikio mwaki-inĩ Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Magona rĩarĩa mamwĩtĩkagia magatũra Muoyo wa tene matukũ maira magũkũ thĩ Maigĩirwo muoyo tagathira kũu matu-inĩ marĩkia wĩra gũkũ thĩ no nĩ makaheo muoyo wa tene nginya tene Nĩmakorwo magereire Thamaki agatũrũme tondũ nĩo makirĩrĩirie mbara cia thĩ ĩno na gĩkeno Ikeno ciao kũu matu-inĩ makĩmenyaga gũkũ thĩ ĩno gũtirĩ muoyo Ikeno cia thĩ ĩno nĩ igathira Rĩa gĩkeno metha-inĩ yake nĩ makainaga na gĩkeno taji ya muoyo nĩ makaheo nĩ Mwathani magathira nĩ kwĩrorerwo thioire Mũthamaki nĩwe rũthaka kĩgongona-inĩ kĩrĩa theru
Ahora tiro en Jesús estaba leo de Vetoro na que hague tu ya o shurie ta o shio gedera no le inesio aria malo magerera o deri wata o shio guga na mama tikona mo marieria Morangoi iguru Magato nyodi Makao sago Nyaraika Mama rigisirie Aduriaria mena dumbi Yete ine kiao nene Moigia ya nyamatu Magatoria luito nearia mamenya gerera oira mwadani makamotuga tagera modenya na otuko magereiro maikare emurithi wao Mundu mothingu yoiro nioro ama angicemania na gikunde tigaira mũrĩithi wa andũ a caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ othe makamako ngombo cia ngoma mwathani wacio nĩ gĩkuũ nĩkĩo mũtũmwo mũnene wa caitani mũrĩithi wa andũ a caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ othe makamako andũ a Jehova mũrĩithi wao nĩ mwaki tondũ meragwo nĩogoka makaigua guoya mũrĩithi wa andũ a caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ othe makamako ciana cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo mwĩrĩ werũ nĩũkoragwo matingĩmaka mũrĩithi wa andũ a caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ othe makamako Jesũ nĩarũire mbara nene na gĩkuũ agĩitwo thakame gĩkuũ kĩaninwo hinya mũrĩithi wa andũ a caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ othe ndũrĩrĩ nĩ ciumbũrĩrwo itige kũmakio thĩ gĩkuũ mwathani witũ nĩakĩhotie mũrĩithi wa andũ a caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ othe makamako othe atuĩke ngombo mũthamaki nĩarutire ũnene wa mwago wake agĩũka na mwĩrĩ wa gũkũ thĩ tũkamuona yũka kũiyĩrwo thingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru muoyo wa thĩ ĩno metereire ũrĩa makarerwo nĩ mahetwo mũime kwĩ nyamũ ya thĩ
Yondo negire dakamatiga Toka mwana yoka koyero vingu Beo ya teri nyoria monoru Leria oka muthenya wa gucoka gukuthi Nĩarĩa mena rũri rwa rĩtwa rĩake mandĩkĩtwo na ũũgĩ wa Roho tũkamuona gĩũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri nĩ ũrĩa mũnoru. Amen. Gaya ndutire gĩkuũ-inĩ kĩa mathĩna maingĩ na onokeirie igai-inĩ rĩrĩa rĩa tene ma igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa ũngĩakaĩra ngathĩ-inĩ nyũmba ndĩngĩrũma ta wake igai-inĩ rĩa rĩtangĩinĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa. Ngai nĩaiguaga na rĩu etereire arore kana nĩ ngwĩrira igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa. Ikũmi na ũmwe arĩa matakunyanĩire Mwathani Jesũ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa. Gũtigare iria rĩtangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa. Tũgathiĩ matu-inĩ nake Caitani na andũ ake magaikio mwaki-inĩ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa. Magona rĩrĩa mamwĩtĩkagia magatũra muoyo wa tene matukũ maira magũkũ thĩ tagathira kũu matu-inĩ marĩkia wĩra gũkũ thĩ no nĩ makaheo muoyo wa tene nginya tene magereire thamaki-inĩ agatũrũme tondũ nĩo makirĩrĩirie mbara cia thĩ ĩno na gĩkeno ikeno ciao kũu matu-inĩ makĩmenyaga gũkũ thĩ no gũtirĩ muoyo ikeno cia thĩ ĩno nĩ igathira rĩa gĩkeno metha-inĩ yake nĩ makainaga na gĩkeno taji ya muoyo nĩ makaheo nĩ Mwathani magathira nĩ kwĩrorerwo itũ mũthamaki nĩwe rũthaka kĩgongona-inĩ kĩrĩa theru rwatuirwo nĩ Jesũ tawa thĩ yothe Petũrũ nake agĩtuo gĩtugĩa ũcurie tawa ũcio gĩthera ndũrĩrĩ-inĩ ciothe arĩa marũmagĩrĩra ũtheri wa tawa ũcio nguga na matikona mũmarigĩrĩria mũrango-inĩ wa igũrũ magatonyo thĩinĩ makagocagwo nĩ araika mamarigicĩirie athuri arĩa mena thũmbĩ
ye te ne kya ne ne mo ya ne batu ma to lia lui tu ne lia ma me nya ge le ra oi ra mwa da ni ma ka mo tu ga ta ge ra mo de nya na o tu ko ma ge re ro mai ka le e mo le di wa o do mo di ngu ei ro nyo ro ma a ge se ma nya na e ku de ti ga e ra mo le di wa dwa sai ta ni e ta go gi ku kyo na go nya dwa le o de ma ka ma ko go bo xiang go ma mwa da ni wa xiao ni gi ku ni kyo mo to mo ne ne wa sai ta ni mo le di wa dwa sai ta ni e ta go gi ku kyo na go nya dwa le o de ma ka ma ko a dwa Jehovah mo le di wa o ni mwa ki do du me la o no ka ma kai gua gua ya mo le di wa dwa sai ta ni e ta go gi ku o na go nya dwa le o le ma ka ma ko sia na sia ga i ma ka ga mwa ki wa gwe to mui li we ro ne ko la go ma ti ge ma ka mo le di wa dwa sai ta ni e ta go gi ku kyo na go nya dwa le o le ma ka ma ko ye so nya ro i de pa la ne ne na gi ku a gi to da ka me ge ku kya ni no i nya mo le di wa dwa sai ta ni e ta go gi ku kyo na go nya dwa le o le ma ka ma ko a do le ne shu mo le ro i ti e ko ma kyo le ko mwa da ni to lia ke o ti e mo le di wa dwa sai ta ni e ta go gi ku kyo na go nya dwa le o le ma ka ma ko de a thuê kẻ có bọn em bố ta mà kỳ nhớ lũ tí điều nè nè hoa mua có hoa kè à kêu cả na quê để hoa ô cô tê tô ca mua na yêu ca cô yê lo đi gu bè ô ya tê đi niu lia mù nò lũ mua yo a tê nò mẹ tê lấy niu lia mà ca lê lô le ma to moi me kwe nya mo ya de yo do ne yi de da ka ma ti ga do ka bu na yo ka ko ye ro di gu be o ya te ri ni o ya mo no lu ka ro ma le ya o ka mo de nya wa go so ka go ko de nya ya me na ro di ro le to ya ke ma de ke to na o ge wa ro to ka mu na yo ka ko ye ro di gu e o ya te ri ni o ya mu no lu e amen ka ya du ti ya ge kuin ne ka ma de nam ai ge na no ke ri ga ne re ya te ne ma i ne ya te ne ne ga i wa do a mi ya
igai nerea tene ne Jesu wakwa nyumba ndegeruma tawake igai nerea ritangia ngeinainĩka igai nerea tene nĩ Ngai wandũgamirie igai nerea tene nĩ Jesu wakwa Ngai nĩaiguaga na rĩu etereire arore kana nĩ ngwĩrira igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesu wakwa ikũmi na ũmwe arĩa matakunyanĩire Mwathani Jesu igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesu wakwa gũtigare iria rĩtangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesu wakwa tũgathiĩ matu-inĩ nake Caitani na andũ ake magaikio mwaki-inĩ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesu wakwa magona rĩrĩa mamwĩtĩkagia magatũra muoyo wa tene matukũ maira magũkũ thĩ aigĩirwo muoyo tagathira kũu matu-inĩ marĩkia wĩra gũkũ thĩ no nĩ makaheo muoyo wa tene nginya tene nĩ makorwo magereire ũthamaki-inĩ wa gatũrũme tondũ nĩo makirĩrĩirie mbara cia thĩ ĩno na gĩkeno ikeno ciao kũu matu-inĩ makĩmenyaga gũkũ thĩ no gũtirĩ muoyo ikeno cia thĩ ĩno nĩ igathira gĩa gĩkeno metha-inĩ yake nĩ makainaga na gĩkeno taji ya muoyo nĩ makaheo nĩ Mwathani magathira nĩ kwĩrorerwo itũ mũthamaki nĩwe rũthaka kĩgongona-inĩ kĩrĩa theru rwatuirwo nĩ Jesu tawa thĩ yothe Petũrũ nake agĩtuo gĩtu gĩa ũcurie ta ũcio gĩthera ndũrĩrĩ-inĩ ciothe arĩa marũmagĩrĩra ũtheri wa tawa ũcio nguga na matikona mũmarigĩrĩria mũrango-inĩ wa igũrũ magatonyo thĩinĩ makagocagwo nĩ araika mamarigicĩirie athuri arĩa mena thũmbĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene moigaya nĩ ambatu magatoria thũ itũ nĩ arĩa mamenyagĩrĩra ũira wa Mwathani makamũtungatagĩra mũthenya na ũtukũ magĩrĩirwo maikare mũrĩithi wao mũndũ mũthingu ũiyũirwo nĩ ũhoro wa ma angĩcemania na gĩkundi tigagĩra mũrĩithi wa andũ
Saitani etagwo gikuũ kĩo naguo nĩandũ othe makamako ngombo cia ngoma mwathani wacio nĩ gĩkuũ nĩkĩo mũtũmwo mũnene wa Saitani mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ othe makamako andũ a Jehova mũrĩithi wao nĩ mwaki tondũ meragwo nĩogoka makaigua guoya mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ othe makamako ciana cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo mwĩrĩ werũ nĩ ũkoragwo matingĩmaka mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ othe makamako Jesu. Rucini rwega muriega nyuothe oketikai gucoka na guku riu nigetha turenda kuhoya na tutikwenda gute ndaika ingi orone mwe guku twarikia kuhoerwo mundu uraigua tu ati niwe wina hinya na niraigua ati ni akuhota kuona mwiri ucio niwe tugwitikia nigetha oke one mwiri na turona mwiri gutire ndaika ingi mahoya mara turahoya mahoya mothe nginya mahoya ma thabari nigetha tumagae koguo wona mwiri ugetikira guthie ngari-inĩ ĩrĩa ũgũkĩte nayo na ihenya mũno tondũ inyuĩ nĩ mũĩ kĩrĩko gitũ kĩrarĩ gĩa tene mũno na nĩ tondũ wa process ya gũkũ at least manarĩ mathiathia ma extend ũrĩa tũtarĩ gwĩcirĩtie koguo ihoya ritũ no rĩmwe mũndũ arĩkia kuona mwĩrĩ tafadhali nĩ ũthiaga kuona mũndũ ũtarĩ na hinya mũtikae kũmũrekereria mũmũnyitĩrĩre mũmũtware nginya ngari-inĩ ĩrĩa abatiĩ gũthiĩ nayo nĩgetha twaima haha stopover no ĩmwe tu tũgũkorwo nayo twathiĩ twakinya Ikweta harĩa ĩkoragwo na ũkona nyuki harĩa Ikweta ĩkoragwo hau Ikweta mbere hanini nĩ harĩ na handũ hena kĩrĩa he handũ tũngĩrũgamia ngari na hau nĩho tũkũrũgama nĩgetha ithuothe twetanĩrĩre kuma hau nĩ tũkũhota gũtwarana twĩ convoy twerekeire kũrĩa tũrathiĩ mathiko ũguo mwĩtĩkĩria amũtungatĩri nĩgetha oe kanya gaka ahoe ithandũkũ rĩrĩ twarĩkia kũhoya no kũhingũrwo rĩkũhingũrwo nĩgetha mũndũ wĩna hinya etĩkĩra gũka one mwĩrĩ rita rĩa mũthia nĩgetha ithuothe tũingĩre ngari-inĩ tumagare nĩgetha tũthiĩ. Thank you.
Kaitoi. Tukohare tu ni daru yang kai dawi tu na roho na Yesu Kristo mwadhani witu. Amen. Arosho Jehova ngai dawi tu na roho na Yesu Kristo mukuri. Amen. Nitwanyi hota tu Kamagai kyo mwakine igai nere atene negai wando gamiria igai nere atene ne Yesu akwa iya Kaya tira moyo agona ria mamwete kaya matura moyo atene matukoma ira magukuthi Aigĩirwo muoyo tathira kuma tuine marekia wĩra gũkũ thĩ no nĩ makaheo muoyo wa tene nginya tene makorwo magereire thamaki agatũrũme tondũ nĩo makirĩrĩirie mbara cia thĩ ĩno na gĩkeno marĩrĩire ikeno ciao kũu matu-inĩ makĩmenyaga gũkũ thĩ no gũtirĩ muoyo ikeno cia thĩ ĩno nĩ igathira metigo iruga rĩa gĩkeno metha-inĩ yake nĩ makainaga na gĩkeno taji ya muoyo nĩ makaheo nĩ mwathani maithori mao magathira nĩ kwĩrorerwo itũ mũthamaki rũthaka kĩgongona-inĩ kĩrĩa theru rwatuirwo nĩ Jesu tawa thĩ yothe Petũrũ nake agĩtuo gĩtugĩa ũcurie tawa ũcio gĩthera ndũrĩrĩ-inĩ ciothe arĩa marũmagĩrĩra ũtheri wa tawa ũcio nguga na matikona mũmarigĩrĩria mũrango-inĩ wa igũrũ magatonyo thĩinĩ makagocagwo nĩ araika mamarigicĩirie athuri arĩa mena thũmbĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene moigaya nĩ ambatu magatoria thũitũ nĩ arĩa mamenyagĩrĩra ũira wa mwathani makamũtungatagĩra mũthenya na ũtukũ magĩrĩirwo maikare mũrĩithi wao mũndũ mũthingu ũiyũirwo nĩ ũhoro wa ma angĩcemania na gĩkunde tigagĩra mũrĩithi wa andũ a caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ngombo cia ngoma mwathani wacio nĩ gĩkuũ nĩkĩo mũtũmwo mũnene wa caitani mũrĩithi wa andũ a caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako andũ a Jehova mũrĩithi wao nĩ mwaki tondũ meragwo nĩogoka makaigua guoya mũrĩithi wa andũ a caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ciana cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo
Mwili wero nĩũkoragwo matige maka mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ thĩ yothe makamako Jesũ nĩarũire mbara nene na gĩkuũ agĩitwo thakame gĩkuũ kĩaninwo hinya mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ndũrĩrĩ nĩ ciumbũrĩrwo itige kũmakio gĩkuũ Mwathani witũ nĩakĩhotie mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako thĩ. Atuĩke kombone mũthamaki nĩarutire ũnene wa mwago wake agĩũka na mwĩrĩ wa gũkũ thĩ tũkamuona yũka kũiyĩrwo thingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru muoyo wa thĩ ĩno metereire ũrĩa makarerwo nĩmahetwo moime kwĩ nyamũ ya thĩ nĩũndũ nĩoigire ndakamatiga tũkamuona gĩũka kũiyĩrwo thingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru rĩrĩa oka mũthenya wa gũcoka gũkũ thĩ nĩarĩa mena rũri rwa rĩtwa rĩake mandĩkĩtwo na ũgĩ wa Roho tũkamuona yũka kũiyĩrwo thingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Na onokeirie igai-inĩ rĩrĩa rĩa tene ma igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa nyũmba ndĩngĩrũma ta wake igai-inĩ rĩrĩa rĩtangĩangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Ngai nĩaiguaga na rĩu etereire arore kana nĩ ngwĩrira igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa ikũmi na ũmwe arĩa matakunyanĩire Mwathani Jesũ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa gũtigare iria rĩtangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa tũgathiĩ matu-inĩ nake Caitani na andũ ake magaikio mwaki-inĩ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa magona rĩrĩa mamwĩtĩkagia magatũra muoyo wa tene matukũ maira magũkũ thĩ tagathira
Kumati ne malekia go ko de no ne makae ya de no ni gadira ti oi ga ndamugeithia rucini rwega muriega nyothe etikai gucoka na guku riu nigetha turenda kuhoya na tutikwenda gute ndaika ingi orona imwe guku twarikia kuhoerwo mundu uraigua tu ati niwe wina hinya na niraigua ati ni akuhota kuona mwiri ucio niwe tugwitikia nigetha oke one mwiri na turona mwiri gutire ndaika ingi mahoya mara turahinya mahoya ma thabari nigetha tumaga kugo wona mwiri ugetikira guthie ngari ria ugukita nayo na ihenya muno tondu nyuire moe kiriko gitu kirari gia tene muno na ni tondu wa process yao kwa at least manane mathia ma ugo gwitikiria amutuagia na ndugatutugerio-ini no hinya ona kugocwo tene na tene rĩitũ rĩ igũrũ iria maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra rĩrĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene rĩitũ rĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũrĩa ũmũthĩ cia gũtũirana na ũtwehereria maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene na mbere ya mũrũguo na roho twagucokeria gĩkĩ nĩ ũndokerwo thengio nĩ ũndũ nĩ kũrĩa Yesu wakwa igai-inĩ atene nĩga ithuĩ gatagatĩ na kũrĩkĩrĩria kwega wa igongona rĩrĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe witũ na roho na Jesũ mwathani witũ ngari iria ikuotha igũrũ na thĩ twagothamakĩrwo nĩ Ngai Ithe witũ na roho na Jesũ.
Koyero Lelia Kamode Yawa Goso Yalia Menarodi Rwale Twaliake Madeke Tona Oge Waro Neje Suakwa Yumba de Geroma Tawake Gaine Aleta Gaina Ineka Ine Atene Negai Wando Amilie Igaine Atene Neje Suakwa Gaine Igua Nalewe Tereira Lore Kana Ninguerira Ine Atene Negai Wando Amilie Igaine Atene Neje Suakwa Ikombina omwe Aria matakunya neire mwathani Jesu Igaine atene Negai Wando Amilie Igaine atene ne Jesu akwa Gotigare Yareta Gaineka Igaine atene Negai Wando Amilie Igaine atene ne Jesu akwa Togabye matine na ke shaitani na ndoaka magai kyomwakine Igaine atene Negai Wando Amilie Igaine atene ne Jesu akwa Mamwete kaya matura Moyo atene matukoma irama okuthi Aigeirwo muoyo tathira Kuma tuine marekia gora okuthi no Nimakae omuoyo atene ginya tene Nimakoro magereire Mama makiyo agatũrũme tondũ nĩo makirĩrĩirie mbara cia thĩno na gĩkeno ikeno ciao kũu matu-inĩ makĩmenyaga gũkũ thĩno gũtirĩ muoyo ikeno cia thĩno nĩ igathira rĩa gĩkeno metha-inĩ kaheo nĩ Mwathani magathira nĩ kwĩrora ũthe gĩtĩ agĩcemania na gĩkuũ na mako andũ a Jehova mũrĩithi wao nĩ mwaki tondũ mera ũnĩoka makaigua guoya mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ onagwo nĩ andũ othe makamako ciana cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo mwĩrĩ werũ nĩ ũkoragwo matingĩ maka mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ othe makamako Jesu nĩ arũire mbara nene na gĩkuũ agĩitwo thakame gĩkuũ kĩaninwo hinya mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ othe makamako ndũrĩrĩ nĩ ciumbũrĩrwo itige kũmakio nĩ gĩkuũ Mwathani witũ nĩakĩhotie mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ
de ode makama kode Amen. Amy the Matwine, Madani Jesu. Ateke kobone boda maki Nyarutire onene wa mwago wake Agĩũkana mwĩrĩ wa ũkũthĩ Tũkambua nayo kakũiyĩro thingu Mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru Muoyo wa thĩ ĩno metereire ũrĩa makarerwo Nĩmahetwo mũime kwĩ nyamũ ya thĩ Nĩũndũ nĩoigire ndakamatiga Tũkambua nayo kakũiyĩro thingu Mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru Rĩrĩa oka mũthenya wa gũcoka gũkũ thĩ Nĩarĩa mena rũri rwa rĩtwa rĩake Mandĩkĩtwo na ũũgĩ wa Roho Tũkambua nayo kakũiyĩro thingu Mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru Amen. Kaya ndutire gĩkuũ-inĩ kĩa mathĩna maingĩ Na onokeire igai-inĩ rĩrĩa rĩa tene ma Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa ũgĩaka wĩra ngathĩ-inĩ Nyũmba ndĩngĩrũma ta wake igai-inĩ rĩa rĩtangĩangĩinainĩka Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Ngai nĩaiguaga na rĩu etereire arore kana nĩ ngwĩrira Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Ikũmi na ũmwe arĩa matakunyanĩire Mwathani Jesũ Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Gũtigare iria rĩtangĩinainĩka Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Tũgathiĩ matu-inĩ nake Shaitani na andũ ake magaikio mwaki-inĩ Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Magona rĩrĩa mamwĩtĩkagia magatũra Muoyo wa tene matukũ maira magũkũ thĩ Tagathira kũu matu-inĩ marĩkia wĩra gũkũ thĩ no Nĩmakaheo muoyo wa tene nginya tene Magereire ũthamaki wa Gatũrũme tondũ nĩo makirĩrĩirie mbara cia thĩ ĩno na gĩkeno Ikeno ciao kũu matu-inĩ makĩmenyaga gũkũ thĩ no gũtirĩ muoyo Ikeno cia thĩ ĩno nĩ igathira Gĩa gĩkeno metha-inĩ yake nĩ makainaga na gĩkeno taji ya muoyo nĩ makaheo nĩ Mwathani Magathira nĩ kwĩrorerwo itũ mũthamaki Nĩwe rũthaka kĩgongona-inĩ kĩrĩa theru Rwatuirwo nĩ Jesũ tawa thĩ yothe Petũrũ nake agĩtuo
ye tu ya o shu ye ta o sho ge da do le le ne sho alia ma lo ma ge le la o de ri wa ta wa o sho gu ga na ma ma ti ko na mo ma ri ye le ya Morangoi ai guru ma nyo de maka osago nyaraika mama ri sirie aduria ya mena dobe yete ine kyao ne moi ya ne abatu ma tolia luito nealia mamenya gelera oira muadani maka motuga tagera modenya na otuko magere ro mai kare emuri diwa Ondo modingu yoiro nyoro ama angisema ndiana ekunde tigaera more diwa ndwa saitani etagogiku Kiona gonia de ode ma kamako gobo siango ma muadani wa sioni ku ni kyomoto mo nene wa saitani more diwa ndo saitani etagogiku Kiona gonia de ode ma kamako ando Jehova muri wa oni mwaki Tondu mera ono kama kaigwa goya muri wa ndo saitani etagogiku Kiona gonia de ode ma kamako siana siangai makaga mwaki wa gweto mwili wero neokorago ma tige maka more diwa ndwa saitani etagogiku Kiona gonia ndwa de ode ma kamako Yeso nyaro ire para nene nagiku agitoda kamegeku kya nino inya more diwa ndwa saitani etagogiku Kiona gonia ndwa de ode ma kamako ando rene shumbore roiti kumakyo le kumwadani tonya keotia more diwa ndwa saitani etagogiku Kiona gonia ndwa de ode makamako de Ateke kabone moda maki Niaruti leo nene wa mwago wake Ageuka na mwere wa ukuthe Toka mwana yoka koiero thigu Beo ya teri ni uria munoru Muoyo wa thino metereire uria makarero Nimagetwo moime kwi nyambu ya thi Nĩũndũ nĩoigire ndakamatiga Tũkamua na gĩũka kũiyĩrwo thingu Mbeũ ya tĩri nĩ ũrĩa mũnoru
rĩrĩa oka mũthenya wa gũcoka gũkũ thĩ nĩarĩa mena rũri rwa rĩtwa rĩake mandĩkĩtwo na ũgĩ wa roho tũkamuona gĩũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Amen. Ngai andutire gĩkuũ-inĩ kĩa mathĩna maingĩ na onokeirie igai-inĩ rĩrĩa rĩa tene igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa ũngĩakaĩra ngathĩ-inĩ nyũmba ndĩngĩrũma ta wake igai-inĩ rĩa rĩtangĩangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Ngai nĩaiguaga na rĩu etereire arore kana nĩ ngwĩrira igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa ikũmi na ũmwe arĩa matakunyanĩire Mwathani Jesũ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa gũtigare iria rĩtangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa tũgathiĩ matu-inĩ nake caitani na andũ ake magaikio mwaki-inĩ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa magona rĩarĩa mamwĩtĩkagia magatũra muoyo wa tene matukũ maira magũkũ thĩ tagathira kũu matu-inĩ marĩkia wĩra gũkũ thĩ no nĩ makaheo muoyo wa tene nginya tene magereire mamakio agatũrũme tondũ nĩo makirĩrĩirie mbara cia thĩ ĩno na gĩkeno ikeno ciao kũu matu-inĩ makĩmenyaga gũkũ thĩ no gũtirĩ muoyo ikeno cia gĩa gĩkeno metha-inĩ yake nĩ makainaga na gĩkeno tajia muoyo nĩ makaheo nĩ Mwathani magathira nĩ kwĩrorera itũ mũthamaki nĩwe rũthaka kĩgongona-inĩ kĩrĩa theru rwatuirwo nĩ Jesũ tawa thĩ yothe Petũrũ nake agĩtuo gĩtugĩa ũcurie tawa ũcio gĩthera ndũrĩrĩ-inĩ ciothe arĩa marũmagĩrĩra ũtheri wa tawa ũcio nguga na matikona mũmarigĩrĩria mũrango wa igũrũ magatonyo thĩinĩ makagocagwo nĩ araika mamarigicĩirie athuri arĩa mena thũmbĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene moigaya nĩ amatu magatoria thũitũ nĩ arĩa mamenyagĩrĩra ũira wa Mwathani
Maka motuga tagira Mode nyana otuko Magere ro maikare Emurithi wao Undu mothingu eyoirwo nĩ ũhoro wa ma angĩcemania na gĩkunde tigagĩra mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ngombo cia ngoma mwathani wacio nĩ gĩkuũ nĩkĩo mũtũmwo mũnene wa Caitani mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako andũ a Jehova mũrĩithi wao nĩ mwaki tondũ meragwo nĩogoka makaigua guoya mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ciana cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo mwĩrĩ werũ nĩ ũkoragwo matingĩmaka mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako Jesũ nĩarũire mbara nene na gĩkuũ agĩitwo thakame gĩkuũ kĩaninwo hinya mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ndũrĩrĩ nĩ ciumbũrĩrwo itige kũmakio nĩ gĩkuũ mwathani witũ nĩakĩhotie mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako the Mwathani Jesũ atuĩke ngombo nĩ mũthamaki nĩarutire ũnene wa mwago wake agĩũka na mwĩrĩ wa gũkũ thĩ tũkamuona yũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru muoyo wa thĩ ĩno metereire ũrĩa makarerwo nĩmahetwo mũime kwĩ nyamũ ya thĩ nĩũndũ nĩoigire ndakamatiga tũkamuona gĩũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru rĩrĩa agoka mũthenya wa gũcoka gũkũ thĩ nĩ arĩa mena rũri rwa rĩtwa rĩake mandĩkĩtwo na ũgĩ wa Roho tũkamuona gĩũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Amen. Kaya ndutire gĩkuũ-inĩ kĩa mathĩna maingĩ na onokeirie igai-inĩ rĩrĩa rĩa tene ma igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa ũngĩakaĩra ngathĩ-inĩ nyũmba ndĩngĩrũma
Tawakei gaine rita gaina ineka ine atene negai wando gamirie igaine atene ne Jesu akwa gaine igua nalewetere iria rore kana ningwirira igaine atene negai wando gamirie igaine atene ne Jesu akwa ikumi na umwe aria matakunyanĩire Mwathani Jesu igaine atene nĩ Ngai wa andũ amirie igaine atene nĩ Jesu akwa gũtigare iria rĩtangĩinainĩka igaine atene nĩ Ngai wa andũ amirie igaine atene nĩ Jesu akwa tũgathiĩ matu-inĩ nake caitani na andũ ake magaikio mwaki-inĩ igaine atene nĩ Ngai wa andũ amirie igaine atene nĩ Jesu akwa magona rĩarĩa mamwĩtĩkagia magatũra muoyo atene matukũ maira magũkũ thĩ maigĩirwo muoyo tagathira kũu matu-inĩ marĩkia wĩra gũkũ thĩ no nĩ makaheo muoyo wa tene nginya tene nĩ makorwo magereire thamaki agatũrũme tondũ nĩo makirĩrĩirie mbara cia thĩ ĩno na gĩkeno marĩrĩirie ikeno ciao kũu matu-inĩ makĩmenyaga gũkũ thĩ ĩno gũtirĩ muoyo ikeno cia thĩ ĩno nĩ igathira metigo iruga rĩa gĩkeno metha-inĩ yake nĩ makainaga na gĩkeno tajia muoyo nĩ makaheo nĩ Mwathani maithori mao magathira nĩ kwĩrorerwo thioire itũ mũthamaki nĩwe rũthaka kĩgongona-inĩ kĩrĩa theru rwatuirwo nĩ Jesu tawa thĩ yothe betũrũ nake agĩtuo gĩtu gĩa ũcurie ta ũcio gĩthera ndũrĩrĩ-inĩ ciothe arĩa marũmagĩrĩra ũtheri wa tawa ũcio nguga na matikona mũmarigĩrĩria mũrango-inĩ wa igũrũ magatonyo thĩinĩ makagocagwo nĩ araika mamarigicĩirie athuri arĩa mena thũmbĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene moigaya nĩ amatu magatoria thũ itũ nĩ arĩa mamenyagĩrĩra ũira wa Mwathani makamũtungatagĩra mũthenya na ũtukũ magĩrĩirwo maikare mũrĩithi wao mũndũ mũthingu ũiyũirwo nĩ ũhoro wa ma angĩcemania na gĩkundi tigagĩra mũrĩithi wa andũ a caitani etagwo gĩkuũ
Kiona gonia ndole ode ma kama ko gobo siango ma mwadhani wa sioni ku ni kiomoto monene wa saitani moreithi wa ndwa saitani etago iku kiona gonia ndole ode ma kama ko andwa Jehova moreithi wa oni mwaki tondu mera wone okama kaigwa guoya moreithi wa ndwa saitani etago giku ona gonia ndole ode ma kama ko ciana cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo mwiri werwo nĩ ũkoragwo matige maka mũrĩithi wa ndwa saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ thĩ yothe makamako Jesũ nĩarũire mbara nene na gĩkuũ agĩitwo thakame gĩkuũ kĩaninwo hinya mũrĩithi wa ndwa saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ thĩ yothe makamako ndũrĩrĩ nĩ ciumbũrĩrwo itige kũmakio thĩ gĩkuũ mwathani witũ nĩakĩhotie mũrĩithi wa ndwa saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako thĩ. Atuĩke kombone mũthamaki nĩarutire ũnene wa mwago wake agĩũka na mwĩrĩ wa gũkũ thĩ tũkamuona yũka kũiyĩrwo thingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru muoyo wa thĩ ĩno metereire ũrĩa makarerwo nĩmahetwo mũime kwĩ nyamũ ya thĩ nĩũndũ nĩaigire ndakamatiga tũkamuona gĩũka kũiyĩrwo thingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru rĩrĩa oka mũthenya wa gũcoka gũkũ thĩ nĩarĩa mena rũri rwa rĩtwa rĩake mandĩkĩtwo na ũgĩ wa roho tũkamuona yũka kũiyĩrwo thingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Na onokeirie igai-inĩ rĩrĩa rĩa tene ma igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa nyũmba ndĩngĩrũma ta wake igai-inĩ rĩrĩa rĩtangĩangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Ngai nĩaiguaga na rĩu etereire arore kana nĩ ngwĩrira igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa ikũmi na ũmwe arĩa matakunyanĩire mwathani
Jesu Igai neriate Negai wando amilie Igai neriate Ne Jesu akwa Otigare Iareta Gina ineka Igai neriate Negai wando amilie Igai neriate Ne Jesu akwa Toga die matuine na ke shaitani na ndo ka magai kyo mwakine Igai neriate Negai wando amilie Igai neriate Ne Jesu akwa Mamwete kaya matura Moyo atene matukoma ira maokode Aigiro moyo Tagadira Kouma tuine marekia gora gokode no Nemakae omuo atene ginya tene Nemakoro magereia Amamakio agatoro metondo neo Makireirie barasia de nona gegeno Keno siao Kouma tuine makemenyaga ukodeno Utire moa keno sia de noniga Yage keno Menaine akane makainaga na ekeno Tajia moyo ni makae ni mwathani Magadira ni kwerorero Ito mothamaki Iwero thaka kigogona ine kere atheru Ahoro atwirwo ni Jesu tawa thĩ yothe Petũrũ nake agĩtuo gĩtu gĩa ũcurie ta ũcio gĩthera ndũrĩrĩ-inĩ ciothe arĩa marũmagĩrĩra ũtheri wa tawa ũcio nguga na matikona mũmarigĩrĩria mũrango wa igũrũ magatonyo thĩinĩ makagocagwo nĩ araika mamarigicĩirie athuri arĩa mena thũmbĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene moigaya nĩ ambatu magatoria thũ itũ nĩ arĩa mamenyagĩrĩra ũira wa Mwathani makamũtungatagĩra mũthenya na ũtukũ magĩrĩirwo maikare mũrĩithi wao mũndũ mũthingu ũiyũirwo nĩ ũhoro wa ma angĩcemania na gĩkunde tigagĩra mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ngombo cia ngoma Mwathani wacio nĩ gĩkuũ nĩkĩo mũtũmwo mũnene wa Caitani mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako andũ a Jehova mũrĩithi wao nĩ mwaki tondũ meragwo nĩogoka makaigua guoya mũrĩithi wa
Doa Saitani Etagogi Ku Ona Gonia Dole Ole Ma Kamako Siana Siangai Makaga Mwaki Waweto Muiri Wero Neokorago Ma Tige Maka More Viva 1 2 na timu ndelele itaga bosia mago kona maito Thank you so much. Karibu sana Saimo, okay? Asante. Rodino kia okahora yerekeire omatuinde yenanejoe negakinya yaruroke namwa yenane yagai motodoria akenyese yenemoyate akumotodoria ikaota kanano yeniyenemojoru etamerimo
Amor
Ndio kile neto nä na maika harä a nä getha tå hoerwo nä bishop atakwambia igongona ritå rä a må thenya wa å må thä. Mwathani arogocwo kama ina igå rå tå ire rwä mbo rwa mahoya nä getha tå hoerwo rå tha kå rä Ngai nä getha tå gä thiä na mbere. Rå gamai. Igongona rä a marĩonanirio nĩ Jesũ rĩrĩo igire nĩ ndoka gwĩkaga ũrĩa ũkenagia Ithe witũ. Rekei tũhoe. Rekei tũhoe. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ nĩ twarĩgoca. Baba witũ na roho na Jesũ mwathani witũ. Arogocwo mũtheru Ngai Ithe witũ Baba na roho na Jesũ mwathani witũ. Jehova Ngai wa Ibrahimu na Ngai wa Isaka na Jakubu. Baba witũ we ũtũũraga tene na tene mũmbi wa igũrũ na thĩ. Cũthĩrĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ũyũ wa ũĩ, ũyũ wa igire, ũrĩa Baba witũ woĩ gũgakorwo kũhana ũguo kũhana rĩu. Twĩ haha mbere ya ũthiũ waku na mbere ya mũrũguo ona mbere ya roho waku wa ma ũrĩa ũtũhete Mwathani. Tũkirĩre Jesũ mwana wa Ngai no tũrekere gatũrũme ka Ngai ithuothe. Rora maroho maya mothe Baba witũ mokĩte rũcinĩ rũrũ rwega macũthĩrĩrie mũtheru wa Ibrahimu Ngai witũ nĩgetha rĩ tũthambie na thakame yaku, tondũ nĩ twakinya. Oya ngatho citũ na mũhera nĩ ũndũ wa ũtongoria mũnene na ũmenyereri ũrĩa watũmenyerera gũka. Baba ambanĩrĩria na ithuĩ Mwathani, nĩ woĩ twakinya gĩikaro gĩkĩ ũrĩa wothe tũgeka. Nĩwe werire Isaya atĩrĩ ona atanakwarĩria rĩ nĩ ũkũĩ ũrĩa arenda Mwathani. Ona ithuĩ rĩ tondũ nĩ twakinya rĩ nĩ ũĩ ũrĩa tũrenda Ngai na ũrĩa tũrenda gwĩka. Baba nĩ ũĩ. Ũka Ngai Ithe witũ nĩgetha ũtũikarie na ũtũrũgamĩrĩre na ũgirĩrĩrie huho ciothe njũru na maroho mothe moru marĩa marutaga wĩra mũru Mwathani. Ngai Ithe witũ nĩ twamũkania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũkwenda gũthamakĩrwo nĩ roho waku mũthenya wa ũmũthĩ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia Baba witũ wĩra ũrĩa ũtũmĩte tũke gĩikaro gĩkĩ. Ngai witũ arogocwo Baba na roho na Jesũ Mwathani witũ. Tũhe kĩambĩrĩria kĩega na gĩtagatĩ-inĩ ona kĩrĩkĩro kĩega kĩa wĩra waku Mwathani. Ũndũ werĩ nĩwe wathanire Baba tũtũũre thĩ ĩno na nĩwe ningĩ waigire nĩ tũriumaga thĩ ĩno Mwathani. Ndagũthaitha Baba witũ ũka Ngai Ithe witũ nĩgetha ũikaranie hamwe na ithuĩ andũ aya othe Ngai no marathime na kĩrathimo kĩa muoyo. Baba nĩ ndamarathima Jesũ mwana wa Ngai, ndamathĩrĩria ũthamaki waku ũrĩa wa gũtũũra tene na tene Jesũ mwana wa Ngai. Rĩĩtwa rĩa Ithe witũ Ngai rĩrogocwo na roho na Jesũ Mwathani witũ. Ũthamaki wothe igũrũ na thĩ tũthamakĩrwo nĩ Ithe witũ Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Mũrĩga inyuothe thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ wega tũgĩe kĩrĩko, tondũ ũndũ wothe ũtarĩ kĩrĩko nĩ wagaga gũthiĩ wega. Mũthuri ũyũ ũkomete haha nĩ mũrata wa andũ aingĩ na nĩkĩo mũũkĩte ona niĩ, na koguo nĩ wega kũmenya kĩo kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩko nĩ kĩega atĩ ona arĩ wa andũ aingĩ na arata aingĩ ũũ no mage kũheka ihinda othe. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩ, tondũ nĩ kũrĩ na program ya andũ a mũciĩ na arata arĩa maragomaga kwa mũthuri ũyũ wĩtwo James mũciĩ, mĩario ya na gũkũ mbere ngwenda kũnengera programa ũrĩa wĩho. Na twĩrwo atĩrĩ nĩ thaa cigana rĩu ũrĩa wĩna thaa? Ũndũ ũrĩa mwega
na niguo ngiagirira muno ni ati programa uri ugukorwo ho angitikira kuhuthira ihinda inyinyi uguo niguo wega nigetha ngihuthira ihinda inyinyi wacokeria kanitha tukorwo ati andu aya ni moi andu amwe ni muona thaia twakinya andu amwe ni mwinite kuraya kuri andu marithia Eldoret na kuria kungi kuraihu na ti wega andu mathiage na nduma na kuga uguo ti kuga ati kuri undu uria wagirio ni gwikwo igongona-ini ukurengwo ona hanini no aria mangituma kurengwo ni tondu uria ukuraihia waheo ihinda ria kwaria huthira ihinda riu toria ugwathika nigetha tuhote gutungatanira ithuothe uria wina program ndagiuke. Asante sana. Adamu genye thini wa mwathani murega. Mwathani witu arogocwo. Asante sana njitagwo Karango wa Muraya. Na nie ni ithaa rimwe ana ni nene. Ni nene muno. Tondu ndina andu atano tu. Uguo gikorwo no unyihirie uke ndagika 30. Nigukorwo ndi sawa wi sawa. Yetu wega tukigeka riko. Mwathani witu arogocwo. Kirege tuma ndi hoye tunyihirio ndagika ni tondu ni twaritie maundu ma senior pastor muno. Twari na muthenya munene muno wa Sunday na andu aingi muno makiaria na tondu aria mweraga no mari guku gukwihoya hatire bata watuhuthira ndagika nyingi gucokera o uguo wekite atia waugite muno tukwenda kunengera kanitha ihinda riria inene nigetha naguo kanitha ugie na mahinda maingi ma guturutira igongona tondu uguo no guo wega umuthi tondu nani ni ndero tuiguithanie mbere riu nani ndagika ici ci haha 20 munjitekerie ni ndikurengaga ndona ni uthire na ona inyu mwena kihoto gia kunjira Karango ni uraria muno tondu igongona ritiria kwa ni ritu ithuothe ni tuiguithanie uguo na gitio kinene tukaba tunyitwo ugeni no rego tunyita ugeni guku ni speaker etagwo Mr. Patrick Waigwa atunyite ugeni itura riri na mucii uyu wa ithe wa Shiro na Ngai ni ekumurathima mutikimuhurire ruhi rwega kanio maigaga orders uguo umuthi agenda kuigua orders ya gikurino no gukinene thengi muno ndigwetikira kuigua orders ya gikurino wanagirwo ruo igwo ni mundu kurigana no cio weherete na koguo uria murai na ndugu nene no guo ruo ruhana na koguo Ngai no yongeta kumenya uriku no ritu wake hakiu na ro igira ithenya riu amuhorerie undu ucio ngi ni ndaheo kamweke akanyite andu ugeni njuge karibuni sana andu aria othe mumite kuria guothe mumite andu aguku gwitu andu aria mumite Eldoret ndamaigua aria mumite Nairobi Thika Kurino me kundu guothe karibuni sana guku gwitagwo Wathituga toria Wathituga kundu gwitagwo Shuma Tegethi location Laikipia County na koguo nitumunyitete ugeni nyuothe na itura ri ni njui rithayo na niriega na kwa hivyo tu asikia tu karibu. Jambo la pili ambalo ningesema ni ati noto andu yake maigeta ki okuria kuraihu koguo tuthikanirie na speaker no gwa kurino netwa mutua speaker thaici mutike muhorero ihindi ingi hari andu makoretwo makirwo maita meri haya aria mari haria rungu rwa muti kanitha wa muico ule wathomagira rungu rwa muti thirikari yonire barabara ni njega muno engigerera ho ona inyuĩ thamai muingire hema-ini ungiona Lazaro guku ni uru muno thengi muno mutungatiri muthama na ari othe mari kuraihu na igongona metekere gukuhiriria mundu ucio ungi ukwaria na aria ndi na aria anini muno na matikwaria maundu maingi mundu wa mbere uria ukwaria etagwo Mr. Simon Kinyanjui uria kwaria handu in half family kai tuhorire Mr. Simon ruhirwega twari nake muthenya wa Sunday na akiaria umuthi ndekwaria maundu maingi
Murega nyothe. Murega rĩngĩ. Murega matatũ. Handũ-inĩ family ya Thuo nĩyo a bit large na family ya mwenda zake James Kamau nĩ tũkũmũkaribisha gũkũ gwitũ na mũigue mũiganĩire. Tukenete mũno na tũkũmũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa wĩra ũyũ Ngai aũheanire nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Ciugo cia kanua no ciage kũigana kũmwĩra ũrĩa ngoro citũ ta family yothe tũraigua nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa mũtwendete na ũrĩa particularly mwendete our brother, tondũ nĩ njũĩ 99.9% of the people who are here mokite nĩ ũndũ wa my brother. Ũndũ ũcio nĩ mwega. Nĩ ngwenda kũmwĩra mũigue mũiganĩire gũkũ gũtirĩ thĩna, gũtirĩ mũndũ ũkwenda kĩndũ age, tondũ maũndũ mothe nĩ maharĩrĩrie. Na njikarĩte harĩa thutha just in case mũndũ angĩigua harĩ kaũndũ ekwenda kũũria, nĩ egũka kana nĩ ekũhũrĩra thimũ, nĩ njũĩ nĩ tũgũteithania. Ngai amũrathime. Asante sana, tumuhurire rũhĩ rwega. Rĩu mĩario nĩyo na ihenya mũndũ ũgwĩtwo Jafet Chege. Heni mũkamũhũrĩra rũhĩ ũguo. Asante sana na kĩo atwarĩrie ona ciugo nini na Ngai nĩekũmũrathima. Kwamba kũmũgeithia niĩ nĩ ndĩretwo Jafet Chege. Mũrũ wa nyina na mũthuri ũyũ nyitĩte haha. Niĩ mũkũrũ Kababatia nĩgetha makũigue. niĩ mũkũrũ mũciĩ witũ. Ũhoro ũcio nĩ ũtũhũrĩte. Kuona ciugo njega nyingĩ ingĩhota kwaria. Mũndũ ũrĩa wĩragĩrĩrwo nĩ ũndũ ũrĩa ũkoragĩrĩra andũ hi na hi na mateharĩirie. No gũtirĩ ũguo tũngĩgĩka no gũcokeria Ngai ũcio ngatho. O ũcio wamũheanire rĩ, nowe wamũtarĩire matukũ na akiuga ihinda o ta rĩu norĩo akahurũka. Ithuĩ tũtirĩ na ũndũ wa kuuga, no kuuga arohurũka ũhoro. Rĩu rĩ, nongo ndirona rĩa kũmũkaga kũmwarĩria rĩ, no kũmũnyita ũgeni itũũra-inĩ rĩrĩ, na rĩrĩ mũngĩgĩkinya gũthiĩ rĩ, mũgĩthiĩ na thayũ na Ngai witũ nowe kũmũrathima. Amen. Amen. Thank you mũno tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Ũcio mũthuri araingata ngui ĩyo arĩ thĩinĩ wa roho. Asante sana. Mwaria ũcio ũngĩ ũkwaria handũ-inĩ ha family etagwo Ruth Bogua. Ukamaitũ Ruth na Ngai akũrathime. Ndĩrakena nĩ ũrĩa mũraria mwĩ brief. Bwana asifiwe. Geithia yugo no ndo wa mwathani. Haleluya. Tuina rwĩmbo tũkoiga atĩ kwĩna thĩna kana gĩkeno. Rĩtwa rĩa Ngai nĩ njugaga no rĩhokeku. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mrs. Bogua, the late Pastor Bogua. On behalf of the in-laws, nĩkenjuge nĩtwakena nĩ kũmuona inyuothe nĩ ũndũ wa gũka nĩguo tumagarie James. Ihinda rĩrĩothe tũmenyete James, nĩkenjuge he is a good advisor. Rĩrĩa twĩna program mũciĩ nĩ atũheaga advice na nĩtũkenaga nĩ ũndũ woguo. Koguo nĩtũrehoka atĩ Ngai ithenya rĩu nĩ egũtuĩka wa kũrĩiyũria. Harĩ ũndũ ũmwe ũrakenia ngoro yakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ ta family no tũigue there is a loss, but to our surprise is that there is a gain in heaven. Mwathani agocwo. Heaven has gained, but us we have lost. Na twaru nĩtũkĩrĩtwo atĩ twahotwo nĩ Jehova rĩ, tũtuĩke a gwĩka atĩa? A kũmũgoca. Koguo ithuĩ nĩ kũmũgoca tũrakũmũgoca, tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩothe aratũheire gũkorwo twĩna James. Tũmine tondũ wĩra ũrĩa wothe arendagwo arute rĩ, nĩ ũrakinyire hau. Na nĩguo atuĩke wa gũtweterera, tondũ nĩtũĩona ithuĩ no ta ibu ciarĩa ritho hĩndĩ ĩrĩa gũka kũgĩra thĩ. How beautiful heaven must be.
na nikio andu matacokaga to mathie maiguaga wega makoria niki tureka guku. How beautiful heaven must be. Bwana asifiwe. Irathimo. Thank you muno, tumuhurire ruhi rwega. Thank you muno Ruth Bogwa na uria ungi ukwaria etagwo Hihu. Asante sana baba uka. Katumuhurire ruhi kega. Nende tugite ndagika ya kana. Ugo digete 16. Bwana asifiwe. Bado. Hajasifiwa bado. Haya. Bwana asifiwe. Amen. Atugeithanagia tukumia Kristo. Shaitani ahoto. Kristo athane. Na rwendo rwa Kristo. Yes, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Francis Mugo. Nyumĩte Kinangop Division Nyandarua South. Na nĩ njũĩ mũno Pastor James Kamau. Twamenyania nake 1979. Na tukigĩa rata ona akihikia my cousin kuma muhikie nginya umuthi tuli rata. Nĩ ngwaria handũ-inĩ ha Kĩmori family, ndĩgĩta Kĩmori family, tuga ithuĩ tuhana ta Kĩmori family, nĩ tũiganĩire na itũri mwathani akĩte tondũ mwathani ndoragio kĩũria. Atondũ ndikwenda kwaria mũno kuga mwathani ahe James Kamau thu kĩhurũko gĩtathiraga. Mwathani amwe kĩhurũko gĩtathiraga. Mwathani amwe kĩhurũko gĩtathiraga. Thank you very much. Sanchi. Tumuhurire ruhi rwega. Kulino mari gukinya ni Catholic no nginya matware orientation. Naigua tiganyi na wa mbui. Uracokia. Aya ngio the mena wa Kenya. Muthoni ndana kuruga. Na riu na gitio kinene uria ukwaria handu-ini ha athoni etagwo our deacon Mika Kaja. Tumuhurire ruhi rwega. Mwathani agocwo. Haleluya. Tugithanio gwa ithuothe. Kundu guothe tugithanio guo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Kaja wa Mũriũki wa Wahio. Wahio wa nginya wa mũtua rũhiũ. Na gũkũ nĩ gwa thoni yakwa. Na rĩu nĩ ngenaga mũno nĩ mũthuri ũyũ ũkomete haha. Twaciarirwo hamwe na tũreretwo hamwe. Na rĩu ta thoni he kiugo kĩmwe mũthuri ũcio aratwĩrire. Hĩndĩ tũrathire gwake tũtwarĩtwo nĩ mwanake wakwa. Arathiĩ arauga atĩ ndĩ muoyo ndingĩenda gũthumbũra mũndũ ũngiuga nĩ ekwenda mũirĩtu wakwa. O ũrĩa ũrĩũka ũguo nĩguo gũthiĩ nake na mbere. Na tũgĩkwo ũguo na ũira ũcio ndĩ naguo. Nĩ mũthuri mwega, nĩ atũrerete na kiugo kĩa Ngai. Ona harĩa arakinyĩtio kanitha-inĩ nĩtũcokeirie Ngai ngatho na ingĩhoya athoni othe mahane wathu. Ona niĩ korwo harĩ gatigarĩte gwakwa ũke ingĩkwĩra o ũguo woka umagara, nĩgetha tũtũrie ngumo na tũtũrie gĩtĩo na tũtũrie gĩkeno. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ gĩkĩ nĩ gĩa kũhunjia. Twathiĩ mbĩrĩra-inĩ kumagaria mwĩrĩ wa ndungata ĩno ĩhurũkĩte. Nĩwe ũratwĩra goodbye tondũ nĩ ingĩra kũrĩa twendaga gwĩka atĩa. No ithuĩ tithe tũramwĩra thiĩ ũhoro, no nĩwe ũratwĩra atĩa bye bye. Tondũ we rĩu nĩ arĩkĩtie na mathĩna mothe nĩ ithuĩ twatigĩrwo. Na ithuĩ tũngiuga atĩ o ũguo tũranyitanĩte na Cirũ twatuĩkire athoni na tũkĩnyitithanio tũtingĩgũtigana thutha na tũgũkorwo twĩ hamwe tũteithania maũndũ mothe. Athoni othe arĩa twĩ hamwe nderwo ndĩmwĩre atĩ tũgũkorwo tũrĩ hamwe tũnyitanĩte wega. Ciana ciaku no tũgũciteithia kũrĩa Ngai egũtũhotithia na nĩ tũgwĩka ũndũ mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngwĩhoya atĩrĩrĩ Karangũ wa Mũraya wa mutha arũgame nĩgetha eke andũ ũguo. Asante sana. Ũcio nĩwe mũtumia wakwa na ndacokia ngatho. Asante sana. Asante sana. Hũrĩrai mũthuri ũcio rũhĩ rwega. Akorwo ũguo nĩguo Saimwerirwo. Andũ maugaga Saimo ndangĩnora. Akuma hikania gũkũ no kũnora anorire. Akorwo ũguo nĩguo werirwo baba. No wonder. Maũndũ maku matathũkĩte. Asante.
ena ngari hingite bara mwene akionire mwene onire we yake no nginya ehinge nigetha ndimianirira haha na hatikire na thina no mwene ngari KCW ndirageria muno kurora nu urokira 937k ndiraba kwenyisha ndigakona ya mutungatiri no akorwo ya mushirika tani aya ni athie mwene ngari KCW 937k ana gitu nyiha tuthi weherie ngari oyo uria ekuona gocio ti mukorino korino matingiko wa mwisho uria ukoria tagwo Mr. Zack Mwangi. Zack Mwangi eko oh haya Zack Mwangi akawa lia ndo ina maana kwa ugeiti. Asante. Thank you. Ulega inyuothe mwathani awosho tumukumia Yesu Kristo gukua no muhaka tugakua good kiu ni gya kwiyurie na wicokerie njitagwo Zack toguo mwaigua kana gathaia wa pari ya Kamburi muthuri uhurukite haha tunyitithanitio nake ni uthoni ni tondu wa muru wa maitu uria munini witagwo Simon Kafio na tutimenyanite nake ihinda inene no ihinda riu inini turakoretwo twamenyana no njikire ciugo cia mutungatiri kanja o uguo hihi makirirwo no uguo na ithu twerirwo no ninge hau kanja tutigakimahinyiririe ati tondu twakirirwo uguo mwathani arogocwo ari muthuri mwega muthuri wina thayu na athuri othe mangitukia muthuri ucio ngwiciria micii no yagire wakeri ni ngwirirwo ni muciari wa mamina ngakwirwo ni baba ngwendaga kwariria kiugo giki ngiariria nyina Ashiro eta maitu undu uyu wikikite ni munene na ni uhinyiririe ngoro yaku muno no gukwira atiriri andu ni megukwira wiyumiririe na ni megukwira ni mariukaga gukurora ha gukurora hari uhinya no aria marakuroraga ona mbere muthuri ari ho no marikuroraga uria gukwira ni atiriri ihinda no riri kuhonia Bwana asifiwe ngai amurathime amen tumahurire ruhiru wega asante sana ndiramenya umwe awanake a mucii uyu ni muini na no nyende kwihoya angikorwo guku wi guku na wi muini aria turehire Simon no rugame na iguru tutambure andu aya ni andu ega na ni andu a Ngai aini aria mangikorwo me guku ukaina haha o hanini tu reke tumahurire ruhiru wega ni andu a magegania muno tumahurire ruhiru wega actually ndiri na aria angi uguo na ngiko ndagika ciakwa ndigaru na aria ne mathira ngwenda tuhurire aini aitu ruhiru wega acha hurira aini ruhiru wega asante sana na DJ yukorwo wi hau ngwenda tutoine rwimbo rwa Biriha rwimbo rwa Biriha ni ruo tukuina umuthi turi hamwe twi ngwataniro marikia gutugeithia o ritwa tu ndagika imwe na ihenya ni ugugakia Bwana asifiwe amen mam ngai ni gukumiriria tago Steve Moas na ngai murathime asante sana mwathani arogocwo itagwo Obedi Karanja wa Kariuki thank you Obedi itagwo Wandaro baba
Njĩtagwo Bilha Maina. Asante sana Bilha. Mũrĩega. Njĩtagwo Joshua Bidan. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Johana Mwaura. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Rebeka Kamau kana Rebeka wa Gĩkomba. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Deborah Royce. Amen. Hey. Ndiramaka tondu wa riri Bilha. Twi live. Na ndirerwo rwimbo rwaku rwina copyright. Koguo twaruina no nginya erenge haria. Ikantu guconsider aria kana tumirenge tukiambia ringi. Na rwina copyright haria. Koguo rwathakwo haha no nginya ire aria marerorera matige. Tutigete. Tutina thina. Haya. Karagia. Tondu nĩ ma Jesu itu nĩ oĩ mathĩna maitũ na ũrĩa ingĩenda kwĩra Wachirũ o toguo werwo andũ no maremwo nĩ gũka gũkũrora no Jesu itu nĩ arĩũkaga gũkũrora tondũ nĩwe ũĩ mathĩna maku mothe. Bwana asifiwe. Wekĩra sawa. Nĩ harĩ na ũmwe ũtwendete ũrĩa ũĩ mathĩna maitũ gũtirĩ ũndũ koragwo kĩrira macio mothe nĩamenyaga. Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ na nowe wike amamenyaga rĩrĩa twĩtana atamaka ematinĩ atwĩtĩka. Ona korwo no tũtiragwo igana rĩa twendete mũno tũcitũ ikarĩrwo macio mothe nĩamenyaga. Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ na nowe wike amamenyaga rĩrĩa twĩtana atamaka ematinĩ atwĩtĩka. Ona korwo no tũtiragwo igana rĩa twendete mũno Jesũ witũ nĩetĩkĩra ũhingaga nginya tene. Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ na nowe wike amamenyaga rĩrĩa twĩtana atamaka ematinĩ atwĩtĩka. Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ na nowe wike amamenyaga rĩrĩa twĩtana atamaka ematinĩ atwĩtĩka. Sana turugamite ro hau. Nero uri na kifuko kimwe haha na ihenya. Gaya mara thime karaida. Raida utondo ne haga. Amaka wa Joshua. Amaka mahurira iro wega. Wira tutangarie maundu. Uria ugo tuhingira mwena ucio wa aria. Nĩ mũtumia mũrata witũ mũno ũtũnyitĩrĩire mũno ũrĩa ũtigĩrĩire maũndũ maya mothe nĩ magacĩra ũgwĩtwo nyina wa Wambũi. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Asante sana mama Wambũi. Sorry. Mwathani agocwo. Njĩtagwo nyina wa Wambũi kana wa thayũ. Niĩ ndarũgama haha tondũ ndĩna apology ya nyina wa Mũngai. Nyina wa Mũngai ndaraigua wega nĩ akoretwo na kĩhoma kĩramũtindĩka, koguo nĩ anjĩrire njĩre Bishop na nyina wa Wachirũ atĩ ndangĩhotire gũka no arĩ hamwe na inyuĩ. Kiugo kĩrĩa kĩngĩ ngwenda kuga nĩ atĩ ithuĩ ndoiga nĩ ithuĩ na nyina wa Mũngai, nyina wa Gacoka na mũtumia ũngĩ wĩtagwo Wanjirũ wĩ Rũraya tũgũthiĩ na mbere gũtuĩka arata a kanitha wa Bahati na mũrata wa Kũrinũ Huruma tondũ twarĩ arata wa Thiomo na nĩ tũthiĩte tũnyitanĩire na anake arĩa matigĩirwo kanitha ũcio, koguo tũrĩ o hamwe na inyuĩ.
kiugo kiu kingi nguga karangu he ndagika imwe ni ati mundu wothe ungiciria ni ekwagagia nyina wa Shiro nie ni njaragiririe atumia ndigwa tondu wa ndigwa agathie Exodus 22:22 akamenya ati nyina wa Shiro ni murangire na muthuri wake ni Ngai ciana ciake itiriuragia baba witu eha tondu mwathie maru-ini muriaragia na Jehova na gutire mundu ukageria kumuthumbura one thayu koguo uguo noguo ingienda kuga na njuge Ngai witu amurathime arathime atungatiri othe kanitha wa Bahati na aria angi mokite othe muikare murorete mutumia uyu tondu muraiguire kiugo kiria turahunjeirio ni Archbishop ya kurora atumia ndigwa. God bless you. Asante sana. Asante tumuhurire ruhiru wega nyina wa Mbui na gitio kinene agikorwo ni tukurikitie kunengerwo eulogy ndie kana ithuothe ni tunengeretwo ndirenda tuthomerwo rugano na ihenya aria maratunengera matunengere anake igano ni mokire magayane eulogy ici na ihenya nigetha cinengerwo andu na magikaga uguo kanitha witu wa PCG. Yes, kanitha witu wa PCG yo haria muri murugame na iguru muke mutuinire rwimbo rumwe. Kanitha witu wa PCG haria me guku na dinauga JPC itaria mwisho kanitha witu wa PCG aria mekuo ni ndirenda moke matuinire rwimbo rumwe na Ngai ni ekumurathima o tukiheagwo rugano. Karibu sana mama. Mwathani arogocwo na kanitha PCG ni ndiramuona hau amire wa Joshua Kai tugeragerie ritwa riakwa njitagwo mire wa Kimemia ndi muhonoku ni nyendete Mwathani riu ndiraruta wira tondu kanitha wa PCG matikire marakinya na twi guku ni tondu wa gucaka ni undu ni moi kanitha wa PCG na JPC ni wa mahatha na koguo moreirwo ona ithuĩ nĩ tũrĩirwo mũno Ngai amũrathime. Wĩyũmĩrĩria wa Shiro no nginya tũthiĩ igũrũ. Jesũ nĩ arĩ ũkaga gũkũrora nĩ ũkaga gwakwa. Amen. Tũtongorerio rwĩmbo nĩ andũ arĩa mainaga. Gũtirĩ na mũratata Jesũ gũtirĩ ona ũmwe mĩrimũ ya ngoro gũtirĩ ona ũmwe Jesũ nĩyo ĩmathĩna ya maitũ ĩrĩa ũrĩtũkanagia ũratata Jesũ gũtirĩ ona ũmwe tirĩ na mũreri sake gũtirĩ ona ũmwe ĩtingĩ yana mũreri gũtirĩ ona ũmwe Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ na nĩwe ũtũtongoragia na gũtirĩ na mũratata Jesũ gũtirĩ ona ũmwe tũtarĩ nake gũtirĩ ona ĩmwe nduma ndĩkĩonia wendo wake gũtirĩ ona ũmwe Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ nĩ arĩ tũtongoragia na gũtirĩ na mũratata Jesũ gũtirĩ ona ũmwe ũgwĩria ona aregwo nĩ Jesũ gũtirĩ ona ũmwe ĩkana mwena ona aregwo nĩwe gũtirĩ ona
Iko imotu Joshua uheane labirabi ciaku andu-ini ha kanitha kuri family. Kanitha wa Mashakaya, Bwana Yesu asifiwe. Tikirai mungeithie tu mwathani Jesu arogocwo. Thank you Bwana Karagu. Ndi haha ni undu wa kurehera birabi ciakwa personal kuri murata wakwa ndungata ya Ngai senior pastor James Kamau Thuo. Andu aingi ni moe arari murata wakwa na arari murata wa family yakwa. Ithe wa Shiro ni tuthiete karugendo karaihu tondu twacemanirie nake ndikirio cukuru ni mahoyaga muno na baba na mundu wetagwo Mukora, mundu wetagwo Kaja, koguo ni mundu ndikiui ihinda iraihu. In fact ithe wa Shiro niwe wari andugamirire uhiki no tondu uria mu ithe wa Shiro ni mundu very forthright, tugikorwo ni turabanga mohiki meri hindi imwe kanitha-ini gwitu na ategutinda akimumunya ciugo ciake anjirire openly anjitaga na Gikuyu Joshua. You know, ona we ni uramenya ati kuria kwa Julia Rusi kwina uhiki na andu acio ni arata akwa uria baba wanyu murata wakwa na ndigikirugamirira uhiki January no ngi February. Koguo twina nyina wa Icuru twaikara after consideration ni turakionire ni wega turugamirire mundu gwitwo Ithaka no ni tugugutuma handu na ni twende gutwika disappointed na ni madia twikire disappointed and I'm very happy, you know. Na nigenete muno ni tondu wora ta witu nake wakeri ithe wa Shiro ta muthuri ni hindi mamenanite na baba witu muno Karagu ni ndu baba witu mundu no kuhia rutha rwa kwaria ndagika 30. Okay, please kuma muthi ugatiga gucesha nake ya nyongerera 10. Thank you. Tugiaka kanitha njitite ithe wa Shiro mzee riu mzee agikihugura na ithe wa Shiro akihugura, so you can imagine riu wazee rimarorete mwanake umwe magikiurania riu ni wao na nigukena muno ni muthuri mwega. In fact andu aria moika higa kwa karia kanini getagwo Jimo na Gikuyu ni kuga na Githungu ni kuga James. Uguo rata witu rakinyite level yo na ni ngatho ni tondu wa kuhe muthuri uyu matuko maingi magutulera tondu turamwitaga murera rika hade ni he's a king maker. Atongoria ingi aria me kanitha-ini witu wa Kurino ndina mate ni mari influence yake in an area or another. No ndu ndirete muno wa ithe wa Shiro iguru ya maundu macio mangi mothe ni uria arendete mahoya. Ni kuri hindi twafomete gikundi kia mahoya na niwe wakiambiriirie. Twari na ithe waria uria witagwo waria Mukurino, twari na Kamau Steve na family yake, twari na mundu gwitwo John Bogwa na John Bogwa igatirwo ni guka maita meri ateguka na mutumia wake kiama-ini kiu. Na ke ithe waria igatirwo ni ithe waria cho ndimenyaga niki mekanire na ni hari mundu ngiwetagwo Badia Maina uria wari munene wa group ya riho yacokire guturehera ngahiha nyingi na ni twageretie muno uria tungihota gwika tarata na mundu gwitwa Izo na ni njui Ithaka ni areretwo muno ni ithe wa Shiro especially kihiko-ini. Ni amurungaga muno na akamunegenia ona ndiho na ngagikena muno tondu ndia negenagio. Ni gucokeria Ngai ngatho muno ni tondu muthuri uyu akomete twina wira wati nguo yake ya kihiko ndamithukitie twina wira wati umuthi kuria guthiagwa mugunda-ini wa atheru kuu ni ku ithe wa Shiro ari no na ngirwo ni mundu acoke guku ndangitikira tondu ni guthaka gukira guku turi. Thank you muno ni kanya saja morathime. Asante sana tumuhurire rohero wega. Ndirigwo na muthuri murata wakwa witagwo Jeremia wa Maguta akinjira ati muturire-ini waku ni urabatara murata umwe urugamaga mbere ya andu akaria matheri. Aigua Joshua tungimuhe mic hari maundu maingi mama agithii na mbere na gwika atia akwaria rora kana ni uri murata ta ucio ni kwenda tuthomera rugano uria gututhomera yetagwo Hosea. Murege inyuothe wathani Jesu ogocwo. Togwo mwero marito makwa ni Hosea Wanderi na uyu ukomete ni my brother in law. Koguo ni rugano ngumuthomera aretagwo Wathuo ni andu arika riake no ithuĩ tũgakĩmwĩtaga ithe wa Shiro. Gũciarwo mũtigaire James Kamau Thuo aciarirwo mweri 7 wa Mũgwanja mwaka wa 1958 itũra-inĩ rĩa Gatung'aga Mathira Nyeri district kũrĩa aciari ake mũtigaire Benjamin Daniel Thuo na mwendwa nĩ irĩ Hana Wanjirũ Benjamin arĩ mwana wa kana. Aciaranĩirwo na Japhet Chege Thuo mũtigaire Zakayo Kĩarie Thuo
Joyce Watiri Kanyoro, Ravu Muthoni wa Mbogo, Naomi wa Mbui Thuo, Simon Kinyanjui Thuo na Bethi Wanjiku Muthe unyinyi wake. Akorirwo ta ciana cia hindi iyo agiteithagia aciari ake na mawira matigaine maria aheagwo ni aciari ake. Githomo ambĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa Kahĩra-inĩ Primary School, Nyeri District, na thutha-inĩ agĩthiĩ cukuru wa secondary wa St. Xavier's, Nairobi City. Ambĩrĩirie wĩra kambuni-inĩ ya Steel Rolling Mills Kikuyu mwaka-inĩ wa 1978 o nginyagia mwaka wa 1983 agĩcoka akĩingĩra kambuni-inĩ ya Steel Makers Limited kũrĩa ararĩ nginya kũhurũka gwake. Kũhikania acemanirie na mwendwa wake Elizabeth Wambui Kamau mwaka-inĩ wa 1986 na makĩhikania o mwaka-inĩ ũcio mweri wa December kanitha-inĩ wa Christian Holy Ghost Church of East Africa Gatung'ang'a Nyeri. Nĩ marathimirwo nĩ ciana 4 nĩcio Diana Wanjirũ, Martha Nduta, Beni Thuo na Paul Mwaki. Kanitha arereirwo kanitha-inĩ wa Christian Holy Ghost Church of East Africa kũrĩa abatithĩirio o mwaka-inĩ wa 1958 na acokire agĩthiĩ kanitha-inĩ wa Preachers Church of God PCG na thutha-inĩ Jesus Priesthood Church kũrĩa arathomire nginyagia kũhurũka gwake. Nĩatuirwo mũthuri wa kanitha na thutha-inĩ ũcio agĩtuo senior pastor. Kanitha-inĩ ararĩ chairman wa komiti ya ũthii wa na mbere kahinda ka mĩaka 20 na nĩwe warũgamĩrĩire gwakwo kanitha njerũ ena wendo mũingĩ na kwĩrutĩra. Hamwe na mawĩra mangĩ arutĩte matangĩriganĩra nĩ gũkorwo Secretary General wa Kurino Youth Convention AYC mĩaka mĩingĩ. Ndwari ambĩrĩirie gũthumbũrwo nĩ mweri December mwaka ũcio ũrahĩtũkire, agĩtwarwo thibitarĩ ya Aga Khan, agĩcoka agĩtwarwo Kenyatta National Hospital na thutha-inĩ Metropolitan kũrĩa arahurũkirio nĩ Mwathani mweri 31 Januari mwaka-inĩ ũyũ. Atiga mũtumia wake Elizabeth Wambui Kamau, ciana 4, tũcũcũ 2 na gacukuru kamwe nĩko Denzel. Thank you so much. Sea tumuhurire ruhi wega tondu wa gututhomera wega. Aria matanaigua rothomo na githũngũ. Nigetha mwithomere. Tondu tumwendete. Ndenda tuthie mwena wa tributes. Na tribute iria twina cio muthenya wa umuthi tuguthomerwo tuno ciana. Tuthomerwo tribute ya nyina Wachirũ nigetha tuthie tũrĩkĩrĩirie. Koguo na gĩtĩo kĩnene reke twambe twambĩrĩrie na ciana cia nyina Wachirũ Mũkai. Tamoke ha marĩ othe if possible nigetha. Asante. Yes. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo John Wenena Mũgwe na gũkũ nini I'm the acting firstborn na nĩngũmũthomera tribute. Today we celebrate a man who was a father to us and to many. Our home was always full with guests. When we were young, we had many big brothers and sisters. He showed love and generosity to everyone without discrimination. Our dad was one hardworking man. He gave us all we ever wanted. We never wanted for anything at any time. How he did it amazes us. We are eternally grateful. Dad was a selfless man who consistently lifted those around him. He served in the house of God zealously and always insisted that we go to church and get there early enough. He truly loved God. He was a courageous man and nothing was hard for him. He said that all his battles were already won because all he needed was trust in God.
His love for Mom was genuine, and we always admired how he would jokingly tease her during supper. We always laughed together. We planned her birthday parties. He always made sure everything would go well. He truly loved her. His favorite verse will be our anchor, James 4:7. Submit yourself then to God. Resist the devil and he will flee from you. We loved him and would have loved more years with him. But as always said, God will always prevail. We are grateful for the wonderful years we spent with our dad. Rest in peace, Baba. It is well with us. Thank you, Mono. Thank you, tumahurire ruhi rwega. Asante sana. Tribute wege ni ya Mama Shiro. Na uria uramithoma ni wega agiuke. Asante sana. Tuhurire nyina Shiro ruhi rwega. Thank you, Mama. Karibu. Bwana asifiwe. Mwathani arogoshwo. Ni Elizabeth Wambui wa Kamau agenda Jesu kanithake na niko mwana Mungu abariki. I request Ruth, my sister, to bring my tribute. I'm going to read the tribute on behalf of my sister Elizabeth Kamau. I met James or Baba, as I used to call him, 40 years ago, back in what we all know as the Kiratina Church. Since then, he has always been my best friend, as he always knew what to say to make everything seem easy. We later got married, and it has been the most joyful 36 years of the deepest love, happiest marriage and true partnership that I could imagine. He gave me the experience of being deeply understood, truly supported, and completely loved, and I will carry that with me always. Most importantly, he gave me the 4 most amazing children in the world. James was my rock. When I got upset, he stayed calm. When I was worried, he said it would be okay. When I wasn't sure what to do, he figured it out. He was truly dedicated to our family. He ensured that I, as well as our kids, got the best education we ever sought, and ensured that there was financial stability for all of us. He was my prayer partner, and we always had our prayers together every morning at 3 a.m. without failure, even during his ailment. He was my joker and always knew when to throw in a joke, even when I was not feeling like it. Indeed, he was my other half. However, as heartbroken as I am today, I'm equally grateful. Even in these last few days, despite it being emotionally tough, I know I'm lucky to have shared memories with the great champion of faith we all knew. He valued integrity, and that was his motto. To the church, he was diligent, selfless, and most importantly, dedicated to the Lord's work. As we put the love of my life to the rest today, we only bury his body, but his memories, his soul, and amazing ability to give is still with us. It lives on in the stories people are sharing of how he touched their lives, in the love that is visible in the eyes of our family and friends, in the spirit and resilience of our children. Things will never be the same, but the world is better for the years my beloved husband lived. Rest easy, my love, till we meet again, Jimmy.
God bless you. Asante sana. Tuhurire nyina wa Shiro Rohero wega. Asha tuhurire nyina wa Shiro Rohero wega. Thank you so much. Nĩngwenda na gĩtĩo kĩnene ũhũgũkĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie nake. Mũgeithie. Mwĩre Ngai akũrathime nĩ gũka. Mwarĩrie, mũikaranirie na thũ, mwĩre Ngai akũrathime. Mwĩre nĩ wega nĩ gũka kũmĩrĩria family ĩno. Rĩu rũgama nake rĩu. Coke rĩu rũgame nake tũinĩrwo nyĩmbo igĩrĩ. Tũinĩrwo nyĩmbo igĩrĩ niĩ nĩ ndauma haha njĩtagwo Karango wa Mũraya na ndigũcoka haha nyĩmbo icio igĩrĩ ciarĩka Obedi ũkũnengera kanitha na Ngai amũrathime. Tiga andũ arĩa magirĩtio nĩ kanitha gũkĩra. Ani kĩoe gũtirĩ ndĩramwĩhoya tũrũgame na igũrũ tũine nyĩmbo igĩrĩ cia kũgoca Mwathani. Tondũ wa gũteng'era. Wow, na nĩ tondũ nĩ tũiga mathaa nĩ tuongererwo nyĩmbo ingĩ igĩrĩ koguo mũkũina nyĩmbo 4. Asante. Yes. Ndilaganagia tondũ mũnyeterĩ mũraigi
Thank you, Mr. Karango. Ogugite nyibonya. Tonya ilala tu mutugatiri uturekere. Riu nagitio giki kinene muno. Ogana kanyamuka waku. Na muhore mutugatiri agiuka haha. Urohera uhura gaginya ria kinya haha. Na Ngai akurathime muno makiria. Thank you.
Mwathani arogocwo. Ithe gũtigĩte wega. Kĩrĩko nĩ atĩ tũtikainũke ũtukũ. Nĩguo wega. Rĩu rĩ, kwenda mũrũgame inyuothe tũinage barugaga atĩrĩrĩ. Wĩharĩrie mũndũ gwĩtwo Isaac. Athamaki othe inyuĩ mwathaga thĩ. Ũnene wa Jehova wathani ũmenywo nĩ inyuĩ. Nĩkĩ? Tondũ we nĩ kĩhoti. Endagia mũndũ muoyo na ndangĩona mũmũgiria tondũ andũ. Basi. Ĩka ũguo na ihenya. Ndũrĩ naruo. Igana na 12, 112. Athamaki othe inyuĩ mwathaga andũ. Thank you, 112. Yeah.
Amen. Oti kanitha uria wanyu kana gwitu ni kanitha wa macakaya tondu ni Ngai urutite wira na guoko gwake oete mihumu iria huirire mundu na ithuĩ tugatigirwo kiria gigitu nikio mwiri tuoe tukawige haria wagiriire. Andu aria othe metagwo pastors rugamai na iguru pastors na ni kanitha wothe kana ni ndiari horo wa kurinu mundu wetagwo pastors. Arawa sho mwathani ekai andu uguo handu ha inyuothe idawa iri mukuma rokore rokitokto ogeri andu aya oguo tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe pande ile. Nĩndĩrarigwo nĩ atĩa ingiuga no nĩngwenda kuga atĩ otogũtũrwo nĩ rwĩmbo twahotwo nĩ Jehova tũmũgoce tondũ nĩ ũhoro wa ma Jehova nĩatũgotete kuona atĩ nĩathiĩte na mũrũ wa ithe witũ nĩkũraga maũndũ maingĩ tũngĩaria tondũ ũrĩa Ngai ekĩte tukauga nĩ wagĩrĩire. Ina maũndũ maingĩ ta Philip Kamau nyumĩte Loitoktok nĩnyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia na mũthuri ũyũ nĩ tũrĩ ndũgũ mũno na tũrĩ ndũgũ more than a brother. Koguo nĩ tũrĩ ndũgũ aigua atĩ ti ũhoro nĩ mũnene mũno no Ngai witũ ena kĩhoto gĩa gwĩka ũguo tondũ wonete kwagĩrĩire. Ngai amũrathime. All deacons na reverends othe hamwe mundu witagwo wina cheo ya deacon reverends othe omai nilani horo wa mabishops arogo sho mwathani ekai tugeithio ni mundu wa kuria Naikuru Kabas witagwo Samueli acio akekai andu uguo Mwathani akumia. Haleluya. Tugatiri mwathani arogocwo. Haleluya. Iyo ciana cia Ngai mwathani arogocwo. Aleitho itu mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ ngwaga ciugo cia kuga tondu ciugo nĩ nyingĩ njuge. Nĩ tondu ndĩrona mũrũ ithe witũ haha ngaigua kũmaka na kũinaina tondu na kĩriko gĩake ndinakorwo hingia. Mwathani arogocwo. No tondu Jesu arĩ muoyo ndina wĩira ona harĩa arĩ nĩ akona ndahingia. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ahandi ndaiga ngoro-inĩ yakwa no twĩkinyanĩria tondu harĩ ũndũ wendete kanitha wa Kabathi ohane. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ mũini wa rwĩmbo ina haha mwĩra athuri mwĩhithe rungu rwa ihiga no atungatĩri matinerwo mehithe rungu rwa ihiga no nĩ ngũkĩongerera atĩ twĩhithe ithuothe athuri na atumia na mabishop na whatever rungu rwa ihiga arogocwo mwathani nĩ tondũ mũthenya ũmwe tu wakinya nĩ tũrĩ hana ta mũrũ ithe witũ. Jesũ amũrathime. Jesũ amwĩke wega. Rekei tũhoe gũthera na kwagĩrĩra tũkinye witũ nĩ Kabathi agocwo mwathani. Bishops othe bishops tiga ucio basi tondu ũrĩa mũtarĩ aingĩ inyuĩ nĩ mũtarĩ aingĩ andũ ana no maremwo nĩ kuga ũndũ ngeipi na kũrĩa umĩte kana Thank you. Presiding Bishop Wito na arĩa angĩ othe tũkĩrĩ nao na the family na athuri na atumia na anake na airĩtu ndĩmũgeithie na rĩtwa rĩrĩ inene gũkĩra marĩtwa marĩa mangĩ mothe rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ ngũkenera Ngai mũno nĩ gũkorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ
ndikwaria ũndũ ũngĩ tiga o kuga atĩ twĩtagwo Jesus Power Christian Ministries na mũtumia wakwa harĩa maikaranĩtie na nyina wa Marcus oya guoko na igũrũ. Thengiũ mũno. Ũyũ ũkuĩte etagwo James Kamau na baba wao nĩwe warĩ mũtungatĩri wakwa kũu Gatung'ang'a gũkũ njĩrĩga hĩndĩ ĩyo ya ũhiki, na rĩu no Ngai wakĩnjuĩra tha rĩu ningĩ twĩ hamwe ũmũthĩ. Ngai toro mũrathima. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngũigua thĩna tondũ nĩ ndacererwo. Nĩngũigua thĩna tondũ nĩ ndacererwo mahinda marĩa ngwendete. Atĩrĩrĩ, mũndũ mwandĩke nĩaroragĩrwo mathaa. No tondũ nĩ ndoka na nĩ ndakinya rĩ. Amen. Ngũhoya gũtaranĩrio na arĩa makinyire tene makĩrathimwo na niĩ ndathimwo nigetha nyumagarie mũthuri ũyũ mũrata wakwa tondũ ũhoro wa gũkua na gũtũra muoyo imoko-inĩ ma Ngai. Njĩtagwo Samueli wa Werũ wa Gaciriga na Mwathani nĩ anduĩte ndungata yake. Eha mũtumia wakwa twacererwo ithuerĩ na nĩ tũkũrĩte mũno tuora twathiĩ kũnene. Rũgama na igũrũ na wĩke ũguo. Nĩ tuora twathiĩ kũndũ kũnene mũno. Tuokĩte gũkũ hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa twathikaga nyina wa James. Na rĩu ndikũmenyaga njĩra nĩ tuora. Ngai toro mũrathima. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Atungatĩri othe na nyina wa Shiro hamwe na ciana ciaku ndamwĩra inyuothe mũrĩega. Nĩ pole sana nĩ tondũ ũguo kũhana no ngwenda kwaria o kiugo kĩmwe njuge atĩ maandĩko thĩinĩ wa Thessalonike maratwarithia ciugo nene magatwĩra atĩ andũ arĩa othe makomete hamwe na Kristo Ngai nĩ akamarehe rĩngĩ. Koguo gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩa mũrũ wa ithe witũ na nĩ gũgakinya ihinda acoke rĩngĩ kũrehwo na nĩgetha atuĩke wa gũtũra tene na tene. Hamarĩtwa njĩtagwo Joseph Kĩari Mwaũra kuma Loitoktok nĩkuo ndungataga. Ngai wa mwĩra mwĩke wega. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ũrega tungatĩri yakwa. Niĩ na niĩ njĩtagwo Joseph Haruni Ng'ang'a. Nĩnjũkĩte gũkũ na niĩ kwĩra nyina wa Shiro pole. Nyina wa Shiro nĩ athomithĩtie thukuru na sister yake ũguo na ũndũ wa gĩtũmi kĩu agĩũka gũkũ ona nĩgetha tũrĩre hamwe nao. Ndungataga o itũra rĩa Karũgia. Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Bwana asifiwe. Njoera guoko igũrũ. Bwana wetu asifiwe sana. Njoe guoko igũrũ. Mwathani agocwo. Gũkena nĩ arĩa megũkua thĩinĩ wake. Roho ekuga nĩguo ni makahurũke. Kacumbarĩ hani atĩrĩrĩ na njĩtagwo Bishop Hani wa Kĩrĩi. Na Mr. Kĩrĩi tondũ gũkũ ndagĩke andũ ũguo. Mr. Kĩrĩi wĩha. Ndũgĩke andũ ũguo. Ũcio nĩwe the famous Kĩrĩi. Hallelujah. Rĩu koguo aigua Kĩrĩi ũkamenya nĩ ũcio. Mwathani agocwo. Na tondũ ndikwenda kwaria mũno ndenda kuga ũhoro wa James ndagĩka ĩmwe waririo nĩ baba witũ wa home. Na sorry nyina Shiro. Sorry the James. Niĩ ndirĩ ndarĩra gwakuo tondũ maitũ akua nĩ ndarĩrire ngĩhitha na handũ ngĩrĩra. Na baba wa home ũrĩa wohire Bishop Johana Wili Kĩremba nĩ mũmũĩ wega. Nĩ atũhũraga twarĩrĩra andũ makua makauga Kabũi ũhoro ũrĩa ngũrutaga ndũrĩ wa ũnyita wega. Kwĩraga njĩra ĩno nĩyo njega no tũiguaga. Thĩna waku nĩ kwaga kũigua. Ngĩkĩhũrwo no nĩ ndakĩrĩragio nĩ tũthigoji maitũ aheaga. Ngĩrigwo no ũrĩheaga. Ndikwenda gũthiĩ kũu. Ngwendaga kuga tũrĩraga na tũgeka ũrĩa ũngĩ wothe tũreka no kwaga tu kũnyita hau ona twaina thio rĩ practical tũtigĩaga tũgũaga kũgũa. Atĩ gũkena no arĩa megũkua me thĩinĩ wake na ngahiũria marinda mũno. Atĩ roho ekuga nĩguo tũhurũkio mathĩna maritũ nacio ciĩko citũ itume thutha. Ngwendaga tũnyite tũgĩage practical. Ona ndaga kwaria ũndũ ũngĩ. Rekei tũgĩe theory na tũgĩe practical. Mwathani agocwo. Atĩ tugage atĩ gũkena no tũgakorwo tũtigakena. Rekei tũkenaga. Reke njuge kaũndũ kamwe mũthee wa home. Augire ka James. Nĩ ũndũ wa ũrĩa arĩ we wohire Bishop wao Kĩremba. Mwathani agocwo. Atuĩrire ciana ciakwa harĩ ũndũ ngũmwĩra wa Kamau wa Thuo.
amwita kama wa Benjamin tuthire handu twi ma bishop maingi muno kama wa Benjamin aturoro bwari wo gwika atia na ithwe atwiganania ithuothe atwira atungatĩrio imoko igũrũ mũrĩkĩ ũguo noguo kama wa Benjamin ni mũndũ ũĩ kũiganania maũndũ mũno. Bwana asifiwe. Aidona kanitha wa JPT nĩ mũmũtũkĩtie kũiganania maũndũ. Rekei tũtũre tũigananagie maũndũ tũtũkio na Jesũ wa Kamau James. Ngai amũrathime arohurũka wega mũrata wakwa anjĩra mwarĩ wa Wahome nĩ wakũrire gũtirĩ rumaga Mary. Bwana asifiwe. Ngai amũrathime ahurũke ũhoro. Arogocwo Mwathani. Rĩu arĩa ndigarĩtie nĩ archbishops. Archbishop. Ũguo nĩguo ngwendaga. Arogocwo Mwathani. Nĩgetha itanakũnengera ũrĩa ũkuuga nyambe njuge ciugo ici. Ndĩmũheirwo ũhoro wa ũrĩa twamenanĩte na mũthuri ũyũ. Nĩ kũmenana gwa gũthekania tondũ rĩrĩ angĩkorwo na ndĩkĩrĩ na mwanake wa magegania angĩkorwo amwĩta mũcee na niĩ mũcee mũndũ ũcio nginya ndegũkĩonania atĩ ona nyina wa Joshua na nyina wa Shilo mena andũ agoro mũno andũ marathara na mwana maragucanĩria ndikũmenana kũngĩ gũkĩrĩte ũguo Ngai arogocwo. Rĩu archbishop nĩwe ũkũgeithia andũ aya nĩgetha ũtwĩkĩre mũhunjia wa ũhoro ũrĩa mwega nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩe na ihinda rĩega rĩagĩrĩire. God bless you. Hallelujah. Nyuothe mũrega thĩinĩ wa Jesũ. Na niĩ ndĩ mwega mũno thĩinĩ wa Mwathani. Ndĩna gĩkeno mũno andũ a gũkorwo ndĩ haha ũmũthĩ. Njũkĩte nĩ ũndũ wa mwanake ũyũ mũrata wakwa. Twarutanirie nake kahinda gathirangu. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa athomaga na kũrĩa gĩcagi gĩũka Nairobi nĩ niĩ akorire. Na hĩndĩ ĩrĩa twathondekire garo ya banga-inĩ ĩrĩa ndarũgamagĩrĩra nĩkuo twagĩa na ũhoro ũcio wa kũmũrerera. Na rĩu twĩ nake haha na nĩagĩa na ũhoro ũcio wa kũrĩkia rũgendo. Tondũ nĩ mwanake ndendaga mũno. Na hau twarĩ garo ya banga-inĩ hau ndarũgamagĩrĩra. Athuri hĩndĩ ĩrĩa mokire a Wahome acio marerwo na Kĩhũngi na arĩa angĩ magĩgĩũka. Hau nĩho twambirie ngwatanĩro ĩno ya Akorino Youth Connection. Yoimire hau garo-inĩ ya banga-inĩ na twakoragwo na mwanake ũyũ twamĩambirie 1975 nĩguo ndakoretwo na garo hau. Mwathani agocwo. Koguo ũkĩenda kũgĩa na ũhoro ũcio wa kuuga atĩ mwanake ũyũ nĩtũraine mũno nake na nĩ njamba. Nĩtũrathiaga tũkanyitanĩra mawĩra ndĩ kanitha-inĩ na gũkũ nake na kanitha-inĩ na gũkũ kuonaga atĩ nĩtũragĩa na ũhoro ũcio wa kũmamania mawĩra-inĩ. Ongorwo nĩ ta gĩtĩ kĩu arĩ nakĩo gĩa secretary ngĩigua kanitha-inĩ witũ rĩ ngagĩkorwo ona niĩ tũkĩrĩ o hamwe nake. Mwathani agocwo. Ndikwenda gũkĩria ũhoro wa James hau na niĩ gũkũ njũkĩte gũ celebrate gĩkeno kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ James nĩ arĩkia rũgendo mũkristiano. Na nĩ ithuĩ tũinaga atĩrĩrĩ na tũgacokerithia ũkena nĩ arĩa megũkua me thĩinĩ wake roho ekuuga nĩguo makahurũke. Mwathani agocwo. Koguo rĩu nĩagĩa na ũhoro ũcio wa gũtũtiga na ti gũtũtiga tũthiĩte nĩ gũkoma akomete etereire karumbeta kagĩa na ũhoro ũcio wa kũhuhwo. Rĩu naniĩ ngugaga atĩ ithuothe nĩtwagĩrĩire kũmenya atĩ ũyũ agĩkoma arĩ ũrĩa aragĩire na ũhoro ũcio wa gũkoma na ithuĩ twĩ haha na twĩtĩte gĩathĩ gĩkĩ nĩ gĩake. Ona mũhunjia na maũndũ mothe marĩtio gũkũ mũndũ ũrĩa ũramũhunjĩria nĩ ũkomete haha tondũ atanakoma rĩ nĩka nĩ mũrokaga gũkũ mũkaria maũndũ macio mothe. Koguo rĩu gũkũ mũndũ wothe wĩ gũkũ na mũgambo wothe ũragĩa na ũhoro ũcio wa kũiguĩka nĩ wa mũrata ũyũ wakwa wĩtagwo James Kamau tondũ nĩagĩte na ũhoro ũcio wa gũtũũria na nĩarutĩte wĩra mwega mũno. Ũkĩenda kũgĩa na ũhoro ũcio wa kuuga atĩ tondũ tũkĩte nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa kumumagaria Ngai agĩe na ũhoro ũcio wa gũtũteithia maũndũ mothe nĩgetha magĩrĩre. Tondũ rĩrĩa ũnjĩte mũndũ ũrĩa ũgũtũhunjĩria na ndona ũrĩa wothe kũrathiĩ na mũgire mũtikwenda gũikara ndona ndikwenda kũgĩa na ũhoro ũcio wa kwaria maũndũ maingĩ.
mutumia wakwa rejete gadi ego kuna ni ngukite nake ego ko ucio roko eithia andu uguo cio no maidia tego utavitha ndimwaririe tondu kunene muno na niwe mutumia wakwa ana matajui njitagwo Apollo Gacawaruti na gwakwa ni ndaiga are irima-inĩ twatũraga na ino wa Joshua na hau agĩcoka agĩkĩndiga gĩthiĩ kũhunjia na kũrĩa ngĩtigwo na niĩ hunjagie na gũkũ ndaiga na hunjagie mĩena ĩno ũguo na nĩ wĩra mwega tũragĩa na ũhoro ũcio wa kũruta tondũ ũguo hana na ũguo hana tũtiahanaga hĩndĩ ĩyo nĩguo tũhana no tũrakũra na gĩkeno nĩ atĩ ona tũkũrĩte no tũrona thutha witũ andũ arĩa twaheire ũhoro ũrĩa mwega arĩa twaciarire na mĩĩrĩ no maragĩa na ũhoro ũcio gũtũtũkia mwathani agocwo rekei ithuothe tũgĩe na ũhoro ũcio gũkenera ũhoro ũcio wĩra kuga atĩ ihinda rĩrĩ tondũ na kũrathiĩ gĩa na ũhoro ũcio wa gũkaribithia mũhunjia ũrĩa ũragũka nĩgetha gĩa na ũhoro ũcio gũtũhe kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũrute wĩra ũyũ no tũgĩkĩinũka na tũgĩthiĩ na tũgĩtũũra nĩ atĩ gĩtũũro kĩrĩ o kĩo kũrĩa twagire na ũhoro ũcio gũthondekerwo nĩ Mwathani na nĩ wetereirwo na niĩ nĩ njetereirwo kĩrĩa kĩngĩgirio tonya kuo no ũikarire ta airĩtu atano arĩa marĩ akĩu rekei ithuothe tũtuĩke airĩtu atano arĩa marĩ ogĩ Mwathani agocwo na ya tũrathime basi karibu mũhunjia nĩgetha tũtũhe kiugo kĩa Ngai. Asante sana my Archbishop. Atungatĩri othe, bishops, reverends, pastors, deacons, hamjaboni. Na ashirika athuri na atumia, Mwathani arogocwo. Ona anake na airĩtu, Mwathani arogocwo. Hallelujah. Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Jonah Kamau na ndina my brother gũkũ. My brother taruga mũgeithia andũ getha ndĩtĩage nawe. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩwe my brother. Na ndina gĩkeno tondũ nĩ honokete. Mwathani na niĩ nĩ tũrĩ ndũgũ na hau nginyĩte ngũmwĩta Ebenezer. Mwathani arogocwo. My condolences to the family nyina wa Shiro nĩ arata akwa mũno mũno na nĩ tũrĩ ndũgũ nao na nĩ tũtigĩtwo nĩ mũrata witũ no kĩhoto nĩ atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũthiĩ kũrĩ we ndangĩcoka. Mwathani arogocwo. Ta kanitha wa JPC no tũruzĩte mũndũ ũrarĩ ũteithio witũ na ũrarĩ ũtaro witũ. Rĩu niĩ nĩ niĩ thiĩte hathara tondũ he kĩrĩko tũrarĩ nakĩo nyina wa Shiro na ithe wa Shiro tondũ nĩ ndĩramwĩtaga kũrĩa hunjagia Dandora he kaũndũ ndĩrenda gatuĩke na nĩ tũrĩka nawe on his behalf. Mwathani arogocwo. Ndĩ na gĩkeno rĩu ningĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka tondũ ti niĩ mũhunjia mũno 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 ndĩ na Bishop wa Shira no ngũigua guoya ngĩaria na ndĩ na my bishop our dad ũrĩa ũnyamũrĩte na Archbishop kũrĩa kanitha ũrĩa ndereirwo ndĩ mbere-inĩ yanyu no ngũtĩĩka mũno na njigue ona ti kũneneha mũno kana kwagĩrĩra mũno no nĩ atĩ ũmũthĩ kura yaikio nĩ ngwĩrĩire Bwana Reverend. Mwathani arogocwo. Na nĩ tũgũkĩaranĩria kiugo kĩa Ngai kwa ndagĩka nini tondũ twaina rwĩmbo twauga atĩrĩrĩ wĩtigĩre Jehova ũcio ũtũũraga athamakĩte tondũ kũrĩa ombire gũkĩgĩa mĩkuru kũrĩa ombire gũkĩgĩa irĩma ona ũngĩenda ndũngĩgarũrĩra. Mwathani arogocwo. Na angĩkũhe kana ga kahĩĩ ndũngĩhota gũgatua ga kairĩtu kana angĩgĩkũhe ga kairĩtu ndũngĩhota gũgatua ga kahĩĩ. Kĩrekei twĩtigĩre Ngai ũcio ũtũhete muoyo ũcio ũtũmĩte tũkinye hau tũkinyĩte na ũcio wĩtĩkĩrĩte ona tũkinye hau tũkinyĩte. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Tũinaga rwĩmbo rugaga mbuku ya Ngai nĩ theru tondũ nĩyo kĩrori gĩakwa
na tondu niyo yagiturorera yatwira twitigire unene wa Jehova ari ni wega tumenye ati hari undu ungi ongereire iguru ria kuga tumwitigire tondu niwe munene. Mwathani arogocwo. Thiini wa ibuku ria Ayubu 14 o hau kwambiririe mwe yugaga atiriri, nake mundu uria uciaritwo ni mundu muka aturaga o ihinda inini, na miaka iria egutura ni ya mitangiko. Mwathani arogocwo. Twi haha kiugo-ini giki nigetha twirore nakio. Bwana asifiwe. Na nĩ twage qualify ikinya rĩa mbere rĩa rĩu ithuothe nĩ tũciarĩtwo, tondũ gũtirĩ mũndũ waumire na igũrũ rĩu agĩgĩũka gũkũ thĩ. Ithuothe njĩra no ĩmwe ya atĩ nĩ tũciarĩtwo, na rĩu tũgagĩcoka tũgakinyũkithio ikinya rĩu rĩngĩ rĩa kũmenya atĩrĩrĩ, twarĩkia gũciarwo tũgũtũra gũkũ o ihinda inini, ihinda rĩtakĩrĩte ihinda inene wee, na rĩu ũgũtũra no nĩ rĩgũkorwo rĩna mĩtangĩko. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. No mwĩtĩkĩre kũnjugĩra ameni kweli? Bwana asifiwe. Rĩu gatagatĩ-inĩ ga gũkĩmenya ũguo-rĩ, ndĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda gũkuongerera atĩ ũcio wĩtagwo Jehova nocio ũkũhete mĩhũmũ, nocio wĩtĩkĩrĩte ũciarwo. Agĩkinya mũhari wa 5 arauga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũgĩciarĩtwo-rĩ nĩahetwo ihinda rĩrĩa egũtũra mũhuro ũyũ wa riũa. Mwathani arogocwo. In fact kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, mĩeri ĩrĩa ũgũtũra gũkũ thĩ nĩ mĩtare. Bwana asifiwe. Na rĩu ningĩ ũgagĩcoka ũkaigĩrwo mũhaka ũrĩa wee ũtarĩhota gũkĩra ona atĩa. Bwana asifiwe. Tukire gũkũ kanitha-inĩ wa Macakaya nĩ wega ngwĩre, ngũririkania atĩ nĩ ũhetwo ihinda o inini rĩa gũtũra mũhuro ũyũ wa riũa. Nĩ ũhegereirwo mĩeri ĩrĩa ũgũtũra, na nĩ wĩkĩrĩirwo mũhaka, na wakinya mũhaka-inĩ ũcio hatirĩ ũndũ ta nganja. No ũriuma gũkũ thĩ ĩno twĩtĩaraga riũa, no ũrĩhurũka, na ithuĩ no tũrĩtigwo twĩna kĩeha kana ũndũ. Wakinya mũhaka-inĩ ũcio ndũũkĩra. Mwathani arogocwo. Ndakinya mũhaka-inĩ ũcio ndihota kũũkĩra, tondũ mũndũ ũrĩa mũigĩra mũhaka nĩ wakuga atĩrĩrĩ, kana mũhaka nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, harĩa ũgaĩirwo hakinyĩte hana. Nĩ tondũ o ithuothe nĩ twanakorwo twĩ mũhaka nĩ kuga atĩa. No ciugo cia Ngai iratũririkania atĩrĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ihinda rĩrĩa tũtanyĩtwo rĩa gũtũra mũhuro ũyũ wa riũa-rĩ no mĩaka mĩnini, na nĩ tũigĩirwo mũhaka. Mwathani arogocwo. Na ũrĩa wagũtuonagia atĩ mũhaka ũcio wĩho na twakinya ho tũtiĩkĩra, ũmũthĩ nĩ mũrata witũ twĩtaga Kamau James. Praise be to the name of the Lord. Na tũthiĩ tũgoka tũririkane atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩa tũgũtũra no inini, na nĩ tũkĩgairwo na tũkaigĩrwo mĩhaka. Mwathani arogocwo. Daudi amenya atĩ ihinda rĩrĩa egũtũra no mĩeri mĩnini, amenya ihinda rĩrĩa egũtũra nĩ mũndũ ũigĩirwo mĩhaka. Akĩrire Jehova atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Zaburi 90 mũhari wa 12, Jehova kĩndeithie gũtara matukũ. Mwathani arogocwo. Nĩenda rĩrĩa ũcio ũngĩ mũriganĩtie nake rĩihoya mbere-inĩ ya Ngai ũcio ũtũmbĩte, Jehova ndeithia gũtara matukũ. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo Jehova ndeithia gũtara matukũ. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ wanda yes. Mĩeri
matuko mwathani arogoco tondu angikorwo ni uguteithio gutara matuko ni kuga atiriri ndugute ihinda ria gugika maundu maria mega ndugugite ihinda ria gwika maundu maria matagiriire ni ukwirutaniria muthenya na utuko tondu ihinda riria winaryo na nyinyi na ni wigiirwo muhaka utanakirutia muhaka ucio ri ndugire Jehova ndeithia gutara gutara matuko ni kuga atiriri no tutigane nawe no ndige oguo kionaga ta ndi mwega no gugikinya hwaini oigua atiriri nihutirie kamuhaka karia itangikira ona atia. Bwana asifiwe. Ni wega umenyage thie wina hinya wa mwiri thie ukiguaga tokinyite no thie ukimenyaga he muhaka na wahutia muhaka ucio hatiri undu tanganja Pastor Muchai no ukuinuka. Praise be to the name of the Lord. Uguo ni wega riu nie nawe tukirutanirie na twire Jehova atuteithie gutara matuku. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Wi mwanake umenyage atiriri kuria miaka iguthira na wehere. Bwana asifiwe. Uguo ndugaikare wiciritie atiriri ugutura uria mwanake ira Jehova aguteithie gutara matuku. Mwathani arogocwo. Wi muiritu onawe uikaragie matuku. Mwathani arogocwo. Ndurahota kwirora gicicio-ini wone uthaka waku wone hinya waku uriganirwo ati urio guku kwa ihinda ukorerwo utekite maundu maria magiriire ni gwikwo. Mwathani arogocwo. Ukorerwo utekite maundu maria magiriire ni gwikwo. Praise be to the name of the Lord. Gikuyu-ini gitu giteithĩtio nĩ roho wa gwake kĩrĩma-inĩ wamwĩrire mbarĩ ya Ngeka karĩo athuri atatu moĩ ũguo hihi. Mwathani arogocwo. Mbarĩ ya Ngeka yakorereirwo ĩtarĩ eka tondu ndiamenyete gutara matuko rĩu yakiugaga ni gari niko na wakati. Bwana asifiwe. Akorwo mehijia akiremwo ni gutara matuko akiaga gukira akahunjie tondu ihinda rĩrĩho. Akorwo
kire hathara wathani arogocwo riu tugitikire kwiguithania na Ngai na twitikire kumenya gutara matu Ngai wa muoyo aromurathima na mwike wega nigetha gutigatuike atiriri mutabania eguthiite wega muhunjia athukia akorwo nduri kindu wiguite ona kwanyu athie kanitha-ini nduri kindu kaigua wathani arogocwo tondu ya kuhia iheaga na mambere na riu ni njui kiuga ni gikinyu twirute gutara matuku Ngai wa muoyo amurathime njitagwo Bishop Jonah ndungataga na kanitha witagwo River of Life Sanctuary under Bishop Johanna Wili Ngai wa muoyo amurathime mwathani arogocwo akumia mwathani rugamai na iguru turaina nyimbo igiri rwimbo rwa mbere rugaga atiri hindi iria ngutungata ndina hinya wa mwiri ngoro yakwa yuragia hihi no ngathie iguru tondu maundu iria ciarĩ citũ ciambataga o imwe arogocwo mwathani itikiugo kiugĩte Ngai nĩ wa arĩa marĩ muoyo we wĩ muoyo ũhoro nĩ mwandĩke nĩ mũhunjia wĩtagwo Koherethu 12 na mũhari wa 5 oigĩte arĩa othe me muoyo nĩ moĩ atĩ nĩ magakua thĩna nĩ atĩ ndũĩ rĩrĩa ũgakua na nĩ wega kũmenya nĩgetha wĩharĩrie rĩu reke ngwĩre rĩrĩa ũgakua nĩ kuma hau ũrũngiĩ gũthiĩ na mbere tũkĩina nyĩmbo ici igĩrĩ rauga rwĩmbo rwa mbere hĩndĩ ya gũtungata ndĩna hinya wa mwĩrĩ rũu rũngĩ gũkena no arĩa megũkua me thĩinĩ wake tũgĩkĩina nyĩmbo ici igongona rĩothe tũkamĩricaga na mũhũthĩ tiguo twĩyo indo cia kũrutĩra indo citũ tondũ ũguo nĩguo wega na ingĩaga nĩaigwo cuka harĩa cuka rwe gũkũ tũtukire na mũciĩ wĩ haha tũgwĩtagia indo akĩrĩ wega ithaka nitwambe tuheo rĩthũ nĩ atumia kindly tuheo marĩ haha nĩ atumia o ciao gakũigĩrĩra mama Rachel kindly ciaũka nĩgetha andũ mahothere haha tũtigathiĩ na mbere na kũina na andũ marigwo marahothera kũu nĩtũreherwo haha macuka merĩ ona ũyũ nĩ ũrehwo rehe mwarĩ rehe ũcio Ngai mũtwarĩre haha nĩgetha mũndũ arĩa ũkaga akĩrekagia mbeca hau igũrũ nĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire tũrĩ aingĩ mũno tũngiuga nĩ gakabu twakwa gũkorwo twĩna gĩkabu gĩkĩiganu gĩa kũhota cirehe haha ciothe nyina wa Rachel mwarĩre haha andũ othe megũka kũhothera haha good na kĩngĩ mwena ũrĩa thiĩ wĩige mwena ũrĩa nyina wa Isaac hĩndĩ ĩrĩa ngũtungata ndĩna hinya gĩthiĩ ngoro yakwa yũragia ĩno ngathiĩ igũrũ rũgendo nyitĩte gĩtherekeire athuire kiugo ine kĩa baba ngarĩina Thank you twarĩkanĩra rĩthũ ĩmwe ĩigwo harĩa ũguo nĩgetha arĩa matikae gũtravel mũno magĩũka haha na kũngĩhotekeka nĩ ngĩnengerwo ĩngĩ harĩa arĩa nĩgetha inyuĩ mũkũhothera hau aya angĩ mekũhothera haha na arĩa mahothere hau nacio ĩngĩ harĩa ũguo nĩgetha tũhote kũhũthanĩria na twĩke ũndũ wa haraka mũno thank you gũtanekwo ũguo kwĩna namba mĩthome harĩa ũhe andũ acio thank you twĩna pay bill ũkorwo na cash thank you reke itwambe tũthome ĩno nĩgetha tũkĩina andũ athimũ mũkorwo nĩ mwarĩkia kũhotha tũteithanie kũina aya angĩ a cash mwĩtĩkĩre kũruta nĩgetha mwambingo gakũrehe twĩna pay bill number ĩ haha na nĩ 542545 542542 ĩyo nĩyo pay bill number 542542 ĩkũria account ĩgũkorwo ĩ 310123 namba ya thimũ nĩyo njega namba ya thimũ nĩ 0722 219 170 jokere 0722 219 170 jokera rita rĩngĩ rĩmwe 0722 219 170 ĩkũruta rĩtwa Sarah Jenga 0722
22 nginya hau nĩ hega. Haya, wandike 219 ucoke wandike 170 0722 219 170. Hena mũndũ ũngĩ ũtanyitĩte njokere? Atĩ na Gĩkũyũ andũ nĩ mathomire. Nĩ mũico piũ 0722 219 170. Mbeca ciaku cigũthiĩ gwĩ Sara Njenga. Thank you. Yeah.
mundu uria gwitikiria awere indo ici ni Reverend Isaac thutha wa guo guti gute ihinda warikia kuhera indo ici inengerwo mundu uria responsible nacio tweka uguo no muritu wa igongona ukurugamana wa bishop gutire gute ihinda ringi gwa kurugama maita maingi Akai tuhoe. Ngai mwana hinya no hoti we ira wa mwathani witu Jesu. We mutheru muno na mwihokeku na niwe Kristo wa Ngai we uturaga muoyo. Nindarehe indo ici Ngai ciarutwo ni ndungata ciaku. Cuthiriria Ngai ithe witu merutira indo ici na kwenda na nie Ngai ithe witu nindamarathimithia. O kuri indo ici Ngai ithe witu ciumite. Iria ciumite biacara-ini kana wira ungi wothe ndahoya marathimwo. Ni kuri nao magakuruta ni undu wa kwaga. Ona Ngai ithe witu nindakuhoya umahe na nigetha Ngai ithe witu monage indo cia kwirutira naguo wira uria wothe ungirutwo ni indo ici Ngai nindahoya kwage thiri oro riku na no utatu-ini wa Ngai na roho na Jesu ndahoya na ndetikia amen. Sarah, kindly, Sarah, inawaje roge? Kindly pande hii. Kweli. Goroga hau. Ati ndo. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Bas. Leu. Ndamugeithia inyuothe thiini wa Mwathani. Muriega inyuothe. Geithia yugo na wendo wa Ngai. Hallelujah. Papa. Ngai agocwo muno. Riu ri. Uhoro ni wathira. Wiharirie itwoe mwana uyu. Tumutware haria hamwagirire. Undu ri. Ni twaigua ciugo cia goro muno. Muno. Menyerera mihaka yaku haria igitwo tondu rumioi. Ona nie ndioi riu ndiraremwo ni kuringa handu. Ndiraremwo ngathiururuka. No nie ndiguthie riu. Aca. Ona ndaremwo ni kuringa ri. Ndiguthie. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Neule. None gwenda mumenye ate niturainuka. Menyai muno inyue andu a itakwate. Mato. Mutanya kake. Basi. Mwathani arogocwo. Ngai amurathime muno. Ni wega mundu atanyage muoyo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ona rira mwi guku mundu atanyage muoyo wa Ngai. Mwana uyu ni mwana witu turendete muno tuturite nake matuko maingi na tondu ni ainukite. Ngwaria roto ria Daudi aririe ithue ni ithue tuguthie tumukore no tiwe ugucoka kuri ithue. Mwathani arogocwo. Mundu ni eharirie nigetha twambate. Ta thomera kiugo ki marwa-ini ma Zaburi 90 na kamuhari ga 10. Eko Joshua. Kiugo ki muhari wa Zaburi 90 na kamuhari ga 10. Haroiga atia. Matuko maitu ma miaka itu ri no miaka 70
mirongo mugwanja kana mundu akiria kugia na hinya akinyie 80 niguo indi nguthi iria cionekaga harĩo no mĩnoga na thĩna nĩgũkorwo ithiraga ona rua ithuĩ tũkombũka tũkairĩria ũyũ nĩ ombũkĩte kũrĩ mũndũ ũramuona rĩu nĩ ombũkĩte akairĩria mwathani arogocwo andũ nguthi iria tũkoragwo nacio cia mĩaka itũ tũgĩtĩa na ũthaka witũ na hinya witũ na ũtonga witũ na ũũgĩ witũ no mĩnoga na thĩna na nĩ ũkũmbũka oro nawe rũciũ ũbuĩrie tũkwage erogocwo matukũ nĩ ma ngai ndehagia ekĩte ũrĩa onete nĩguo kwagĩrĩire nĩ ombũkĩte rĩu ona tũngĩgeria kũmũcaria tũtingĩmuona mwathani arogocwo wĩmenyerere mũrũ wa ithe witũ mwarĩ wa ithe witũ oro nawe hamwe na niĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũkũmbũka andũ nĩ kũmbũka mombũkaga andũ nĩ kũmbũka mombũkaga makairĩria na nĩ ũkũmbũka oro nawe ũirĩrie thomera kiugo tũtware mwĩrĩ ũyũ harĩa hagĩrĩire tondũ rĩ ta thomera kiugo kĩa mĩĩrĩ ĩno tũrĩ nayo ĩno mũreona twĩ nayo ũguo ĩno tũretĩa nayo marũa-inĩ ma Akorinitho nĩ wa kerĩ 5 ndigĩthomerwo hau hanini njigue nĩgetha rĩ nyitĩra mbuku ĩno ndĩragĩthoma yake basi thoma narua tondũ rĩrĩ nĩtũĩ atĩ nyũmba itũ ya gũkũ thĩ ĩno tũikaraga thĩinĩ wayo ta hema ĩngĩtharũrio rĩ tũrĩ na nyũmba ĩngĩ tũhetwo nĩ Ngai nyũmba ĩtakĩtwo nĩ moko ma andũ ya gũtũra tene na tene nayo nĩ ya kũu matu-inĩ ona rĩu tũikarĩte ĩno tũrĩ nĩ gũcaya tũcayaga tũkĩriragĩria kũhumbĩrwo igũrũ rĩayo na gĩtũũro kĩu kiumaga matu-inĩ nĩguo tũgagĩtuĩka tũrĩ ahumbĩre ũguo tũtigakorwo tũrĩ njaga mwathani arogocwo mwĩrĩ ũyũ tũrĩ naguo wetwo hema nĩ Paũlũ wawĩtire hema nĩ hema tũikaraga to mũikarĩte hema ĩno tondũ rĩu tuoka gũkũ ithuothe tũikarĩte hema thĩinĩ mwĩrĩ ũyũ tũrĩ naguo nĩ hema na twaima gũkũ hema ici nĩ ikwambũrwo na hema ĩno nĩ kwambũrwo ona korwo nĩ tũritũhagĩrwo nĩ maũndũ mayo tondũ nĩ tũritũhagĩrwo nĩ mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ nĩ tũritũhagĩrwo nĩ tũnogaga tondũ erwo atĩrĩ mĩaka itũ rĩ nĩ ya mĩnoga na thĩna mwathani arogocwo hema ĩno nĩ tũritũhagĩra mũno ona tũgatangĩka atĩrĩ na rĩu rĩ no twĩna mwĩrĩ tũigĩirwo mwathani arogocwo twĩna mwĩrĩ tũigĩirwo twaima hema ĩno rĩ tũtonye nyũmba ĩyo ĩngĩ ĩtakĩtwo na moko ma andũ yakĩtwo nĩ Ngai mwathani arogocwo tondũ twĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩ tũritũhagĩrwo mũno tondũ tũrwaraga tũkaritũhĩrwo tũnogaga tũkaritũhĩrwo tũrutaga wĩra tũkaritũhĩrwo tũgathĩna tũkaritũhĩrwo tũikaraga tũritũhĩirwo nĩ mwĩrĩ ũyũ inyuĩ menyai ũguo wega
ate tũritũhagĩrwo nĩ mwĩrĩ ũyũ mũno nĩ ũndũ nĩ hema na nĩ gũtharũrio nĩgetha rĩrĩ tũthiĩ mwĩrĩ-inĩ ũcio ũngĩ ũrĩa ũthiĩtwo rĩu kana ũrĩa haleluya haleluya he ikahĩtie ngĩaria ona korwo mũrũ wa ithe witũ Kamau nĩ athiĩte rĩ athiĩte kũhurũka ti mũnengere mwĩrĩ wa igũrũ hau githĩ twega nũngĩ ũguo nĩ tondũ he arĩa merĩtwo megũthiĩ kũhurũka o ta haha arĩa mathondekeirwo mahurũkaga ndingiuga atĩ arĩ na mwĩrĩ wa igũrũ nĩ ngwaria ũrĩa gũtagĩrĩire na ũrĩa maandĩko ma Ngai matoigĩte no mũmenye thĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ hema ĩno ĩikaraga ĩtũritũhĩire ona mwona tũrĩ thĩinĩ wayo o nginya twetereire rĩrĩa rĩambũrwo mũrũ kana mwarĩ wa ithe witũ tamenyerera atĩrĩrĩ yambũrwo rĩ ũgatonya nyũmba ĩhana atĩa hihi kĩũria gĩakonoki o niĩ nawe hamwe rĩ tũgatonya nyũmba kũrĩ nyũmba tũigĩirwo Mwathani arogocwo nĩ tũigĩirwo nyũmba nĩ ithe witũ mũtũmbi ũrĩa watũmbire na twaima thĩ ĩno nĩ tũgatonya nyũmba icio cia igũrũ nĩkĩo Jesũ aririe arĩ gũkũ thĩ oigire atĩrĩrĩ nĩ ndathiĩ kũmũthondekera handũ na harĩka nĩ ngacoka nĩgetha ndĩmũtware harĩa ndĩrĩ na inyuĩ mũikare ho Mwathani arogocwo nĩ ũndũ ũcio tũikaraga twetereire ũka gũtwarwo tũke tũtwarwo harĩa hatwagĩrĩire Mwathani arogocwo nĩ kwaga ũndũ nguga tondũ mathaa nĩ matwagĩrĩire tumagarie mwĩrĩ ũyũ tũtware tũwĩige harĩa hagĩrĩire no ngwendaga kũmwĩra atĩrĩrĩ menyerera hema yaku tondũ andũ aingĩ haleluya ndĩrũgama haha na ngĩmwĩra mwĩthagathage athuri atongoria na akui a mwĩrĩ ũyũ rĩ andũ aingĩ nĩ tũthũkĩtie hema citũ cia mwĩrĩ ũyũ wĩ igũrũ andũ nĩ inyuĩ mũrainire nĩ ngũmenyerera kĩ ti andũ aingĩ mamĩmenyereire Samueli ĩno nguo rĩ menyerera ndũkanakorwo ĩna maroro nĩgetha mũhikania agĩũka rĩ ũyũ ũkĩte kũhikia James menyerera nguo ya ngoro yaku menyerere nĩgetha ndĩkae gwĩkĩrwo gĩko ĩgakorwo ĩna maroro nĩ ngwenda mũkĩre twage gũte ihinda nĩgetha rĩrĩ tũtware mwĩrĩ ũyũ harĩa hawagĩrĩire tigai kũmaka bamĩrĩ ya Kamau nĩ yũke ĩrũgame atungati marũgame mamĩrũgamĩrĩre marathime ciana ici ĩni ũgamai haha tigai kũmaka na mũtige kũinaina tũina inyuĩ tũkũmũmĩrĩria rũgendo-inĩ ũkai mũrũgame haha tigai kũmaka tigai kũgĩa na ihoro oro nani ũkai mũrigicĩria andũ aya mũmarathime tafadhali hore Father hore nĩ kwagĩrĩire ũguo ũkai tũrathime ciana ici Ngai mũtheru Ngai mũthingu wa Ibrahimu tawa wa nyũmba ya Jakubu Baba ndakũnengera ciana ici cia ndungata yaku Jemithi Mwathani ndakũnengera bamĩrĩ ĩno Mwathani ithe witũ wa mĩndĩ na mĩndĩ weri nĩwe Ngai na nĩwe watũmbire na ithuĩ tũrĩ andũ Mwathani na nĩ ũtũtarĩire matukũ Mwathani toguo tarĩte matukũ ma ndungata yaku Jemithi na koima thĩ ĩno agatũtiga Mwathani twahoya ndungata ciaku irigicĩirie ciana ici Mwathani
ona niĩ tũrĩ hamwe nao mwathani nĩgetha rĩ tũrathime ciana ici mũtheru wa Ibrahimu na tũmathĩrĩrie muoyo waku ũrĩa ũkaheana wa tene na tene tũkagaya tũrĩ hamwe nao mwathani maikarie maiguĩre tha maikarage marĩ nĩtũmatũre thĩinĩ wa nyũmba yaku mwathani nĩgetha tũkagaya ũthamaki ũrĩa watũitĩire tũrĩ hamwe nao rĩtwa-inĩ rĩa ithe witũ Ngai na roho na Jesũ mwathani witũ thamaki wothe igũrũ na thĩ tũthamakĩrwo nĩ ithe witũ Ngai na roho na Jesũ mwathani witũ amen. Tigai gũcoka thĩ tigai gũcoka gũikara thĩ ũkai muge haha mbere narua mũtiũke haha mũtongorie rwĩmbo narua tũthiĩte tũrorete na kũrĩa mbere nĩ nakũ irima rĩtha rĩha twaima haha na mekuoya mwĩrĩ tũthiĩ mbere mwĩrĩ ũtũrũmĩrĩre tũkĩinaga rwĩmbo nĩekũndongoria mwathani na niĩ nĩngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga mwathani ũndongoragia no kuonio tũkuonio nĩ mwena ũrĩkũ nĩekũndongoria mwathani na niĩ nĩngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga mwathani ũndongoragie nĩ wandongoririe ndongorerie guoko gwaku mũnyitĩte gĩgũgĩtwarana
Jehova Ngai witũ nĩrogocwo na roho na Jesu mwathani witũ. Baba, gĩikaro gĩkĩ nyũmba ĩno ithe witũ twarehe ndungata yaku Jemithi nĩgetha aikare ho akome ho tondũ nĩho ũmũthondekeire na nĩho wamũmũrĩire atĩ nĩho arakoma Baba. Nĩtũkũmũiga haha o ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte atĩ mũndũ acokage tĩĩri-inĩ tondũ mũndũ ambirwo arĩ rũkũngũ rwa thĩ na tĩĩri o nginya atuĩke tĩĩri Mwathani. Eterere ihinda rĩaku rĩkinyie tondũ nĩwe ugĩte atĩrĩ o harĩa harĩ kĩimba no honde rĩkonganagĩra Mwathani. Matukũ makinya maithirĩro rĩ harĩa hothe mũndũ mũthingu akomete rĩ mũndũ ta ũyũ rĩ nĩho araika mamakũganĩra Jesu mwana wa Ngai nĩgetha moke marahũre ndungata yaku Jemithi. Nĩtũkũmũiga gĩikaro gĩkĩ gĩtherie Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mwana wa Ngai. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ithe witũ Ngai na roho na Jesu mwathani witũ. Na rogocwo Ngai witũ na roho na Jesu mwathani witũ. Hamwe na mwathani. Hamwe na mwathani. Nĩgetha mũmenye atĩrĩ ona wakoma rũciũ naniĩ hamwe nĩtũkariũka no mũhaka tũkariũka. Nĩ Jesu waririe ciugo ici akĩra Maritha niĩ-rĩ nĩ niĩ kũriũka. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo. Ũrĩa wĩhokete niĩ ona akua no agatũũra muoyo, na mũndũ o wothe wĩ muoyo nake ehoka niĩ ndarĩ hingo agakua. Ũguo nĩ wĩtĩkĩtie. Amen. Nĩ Jesu werire Maritha atĩrĩ nĩ niĩ kũriũka. Nĩ ũndũ ũcio ona twakoma rekei ndĩmwĩre nĩ tũgũkĩra. Ti ta ũrĩa maithe maitũ makomire, ithuĩ tũrakoma tũkĩre, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ tũkwambata. Tondũ rĩ
harĩa mĩkiĩte rĩu ũrathi ũrĩa warairio nĩ mũndũ gwĩtwo Danieli mĩaka 700 Jesu atarĩ mũciare nĩguo araruta wĩra gũkũ bũrũri na nĩguo araruta wĩra thĩ yothe waganu ũrĩa watũmire Sodomu ĩhũrwo nĩ Ngai rĩu nĩguo yumĩte thĩ nĩkĩo mũrona thĩ ĩiyũrĩte ng'aragu ĩkaiyũra mbara ĩkaiyũra mĩrimũ haleluya amen waga ukiuga njuge atia gũtirĩ ũndũ ũngĩ kĩrĩa kĩratũma muone maũndũ maũguo ũrathi ũyũ nĩ inyuĩ ũkinyĩrĩire inyuĩ rũciaro rũrũ ndĩ thĩinĩ wanyu thomera ibuku rĩu rĩngĩ kũguũrĩrio thoma narua coka ngĩigua mũgambo oima igũrũ ũkiuga atĩ katĩrĩ gũkena-rĩ nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkoragwo makuĩte thĩinĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ nake Roho ekuga ĩĩ nĩguo makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ amu maũndũ mao nĩ marũrũmanagĩrĩra nao marĩa maneka Mwathani nĩ ũndũ ũcio rĩu ũguo nĩguo kĩhoto kĩambĩrĩirie thoma ibuku rĩa kĩambĩrĩrie 3 narua thoma rĩmanĩrĩirie narua kĩambĩrĩria 3:19 na tũreherwo tĩri nĩgetha tungatagũte mũndũ arũmĩtie nĩgetha tũgĩthomerwo ibuku rĩu mũndũ akorwo anyitĩte tĩri irio ciaku-rĩ ndũngiuma kũrĩa umire no ũraikia ndũngiuma kũrĩa umire ũke ũthikane na wage gũikia tĩri no mwaka wonagia atĩrĩ atĩ nĩ wathika njene o nĩ waikia tĩri haya thoma ibuku irio ciaku-rĩ rĩcirĩaga na thithino ya ũthiũ waku o nginya rĩrĩa ũgacoka tĩri-inĩ nĩ gũkorwo nĩkuo warutirwo amu we ũrĩ o rũkũngũ ningĩ ũgacoka ũtuĩke o rũkũngũ nake mũndũ ũcio wathoma nĩyathira irio ciaku ũrĩrĩaga na thithino ya ũthiũ waku nginya rĩrĩa ũgacoka tĩri-inĩ tondũ warutirwo tĩri-inĩ ũtuĩke tĩri tondũ watuĩkire warutirwo rũkũngũ-inĩ ũtuĩke na Ngai mũtheru wa Ibrahimu na wa nyũmba ya Jakubu ithuĩ-rĩ nĩ twaruta wĩra waku ũrĩa twathĩte tũrute tondũ nĩ twaiga ndungata yaku harĩa hamwagĩrĩire no gũthika tũgũthika tũcokie tĩri tũcoke twĩinũkĩre Mwathani tweterere mũthenya ũcio mũnene karumbeta kahunjwo wao Ngai nĩ ndagũthaitha wĩiguĩre tha Mwathani no karĩha andũ aya ũtungati ũyũ matungata gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ waigire atĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtakagĩa na ũtungata nĩ twainĩra ithe witũ Ngai na Roho na Jesũ Mwathani amen
ciana cia ndungata yako ya Ngai ikikio tiri aikirie wekere hinya Matatu ni mega. Ona iye beni kia itafadhali. Ya iteri. Mundu ni arometeri aikie. Tigai kugia na thina. Family. Sawa sawa. Na unaweza kudi. Sawa. Ndio dama ni ana security leo. Eh? Dama ni ana security. Security leo. Haya. Nyogo chikoni chio ne anakea. Motivo wepo ala mara ina. Rebo no we mari. Bele ki. Yero gando ine. Nikeja bodi okinye. Twakinya matuire. Lazarus. No unaona kitu? Na mtu wako ndio analeza.
Tukwenda mutharaba uyu wa James Kamau
na kiria gitumaga tuhande mutharaba ni tondu nikimenyithia giati akuite thiini wa mwathani ni kiugo kia Ngai kiugite atiri mundu wothe ukwenda kuhikira ni oyage muti wake wa kwambirwo anumirire rogoco mwathani akuite ekuire muthaba wake wa kwambirwo tondu wa gitumi kiu nikimenyithia giati akuite ari murumiriri wa Kristo koguo ukwenda mutharaba uyu tuenda kule kana oh, thank you. Oguo ni undu uria akuite atareketie mutharaba wake ukwenda mutharaba uyu kiri kimenyithia giati akuite thiini wa Kristo ritwa-ini ria Ngai ithe witu na ria Muuriu na ria Roho Mutheru. Riu rekei tuthome ciugo cia kurigiriria na nĩ thĩinĩ wa marũa ma Ayubu na nĩ 19. Nĩkĩ andũ acio manegena ũguo? No ningĩ nĩ njũĩ atĩ mũngoria ũyũ na marigĩrĩrio-inĩ nĩwe ũkarũgama tĩĩri-inĩ ũyũ na ikonde ici ciakwa ciarĩkia wakwa we wa nyamũ wangĩkorwo ndũrĩ ho hĩndĩ ĩyo nĩ ngona Ngai nĩ kwĩyonera